nyamuri kwa nyoni soke itaraine ingere manga guwa menya nekwenda Nengo igwangirie kegamba nyamune ikiria nyoni Nachio hiti chambere ya gudeka Narogongo wanyunda igwate muriari gicherie Kuria mwendwa wakwa kake monare Kabisa. Kenya ni gwode ale godie kwa mwendwa Mole mole ane gotora no yungi gatoro Siginona chocha uraga tambura Wale momenya wajuma mbura ya tudungeye Molia nyoni mweli wa heonene Nacho nyoni chakabete rotumongi nyakiada Mwendwa wakwa njeterera njojera Kwale mahinda-inĩ ta maya Yakinyire kwa mũciĩ taruororo gĩtema Rĩrĩa hiti namba icokaga mĩciĩ Nacio nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciacuracuraga Nyoni itatũ nĩirũkanio ingĩ Kwale mweri wa heho nene Toyo tũrĩ wa mũgwanja na gũtuĩka nĩ gũthira ũrathira Ino nĩyo Sunday ya mwisho wa mweri wa heho nene Harĩa hothe ũrĩ Ngogoyo nĩ yambĩrĩria karibu sana Nyina wake nĩakenire ona ndirĩ nguraro Mũtumia mwerũ mũno rĩkere Kabisa. Mwendwa nake arĩ riko-inĩ athekagwo na kamwena Twethereire ndagĩka ya mũthia Kwarĩ mũthenya wa kiumia ngengere ya ũrago Aciari akwa makoretwo makinya Gira mwendwa kahinda gaitũ nako nĩ gakinyu Tũikaranie ta mũthuri na Mr. Kuria wa Travelazin Logonote niwe timekeeper wito Kwothe kwanungĩtio thakame Japo ya ici nĩndemĩciĩ nĩkuoya Maigwete nĩ kwanwo mũndũ raikia banga mairo kenda Twaheirwo gwa gũkoma nĩ mũbĩa Kabisa. Ndikana jabo icio nĩ itũraga Mr. Gishohi Tandwĩrĩria ũnjĩre kana jabo ya nĩ itũire Mathaa matano makunina stress Ngogoyo nĩ tate Matatũ twokerire ndamaragĩte nyina Ngira mwendwa tũrĩrara kangĩma Nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ Mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũhĩ kĩrĩ kĩara Kana nguo iria ciakwa cia toro Nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa Kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa Jumatatũ tũkĩrire ta maragĩte nyina Ngira mwendwa tũrĩrara kangĩma Nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ Mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Thengio mũno Migingo Diehards na For the Family mwĩkũra mwena wa Kagio riboti yanyu kuma kwĩ mũrĩithi wa Royal Media Services nĩ yanginyĩra ndĩrerwo mũthikĩrĩrie Ngogoyo mũno na nĩ mwendete tabarĩra ĩno sana Migingo Diehards na For the Family mũkiwa Kagio county ya Kirinyaga asanteni sana back to back part 2 Mheshimiwa Thuo wa Gacino Kajwĩrĩ Ward Nyandarua County good afternoon no tũgũtũma riko Twakinya gwitũ Kangema nĩndathondekire cai Wa andũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ Arĩa akũrũ na arĩa nini makĩmenye mũhiki Mũndũ mũngĩ egayaga atanakũra
mburi ciathenje igothome njohi igikirĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe narĩo igana thĩyo ciaragia na mwere ikũmi-inĩ cia mũkare ireagwo na mambura. Gĩtaũ wa Matinga nĩ waigua Gĩtaũ Better Best cia mũkare ireagwo na mambura. Magaithie mũno mũno koguo ũrĩa ũkĩruta wĩra wa Matinga. No tũgũtũma riko mwendo wakwa nĩ amakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ kang'ei na nyakĩnyua no mweretho mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ irie Nyĩrĩ tũkũnyuane rĩangĩ twĩgambe nayo njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka teng'erete akĩnjũria kana ndĩna marũa maheni meni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia White na irĩ njĩra ciokire tu kabisa. Ciarĩ thigari njũru mũno cia mũthũngũ ũcio warĩ Mũrang'a ciatinagia ngui mĩting'oe na njiguaga ngui cia Kangema gũtirĩ mĩting'oe kuma hĩndĩ ĩyo. Mauso nĩwe wĩ riko tũrĩ o hau ndege igĩũka ituĩkanĩirie marigũ-inĩ ikiugaga atĩ Kago nĩ mũkuo mwendo wakwa akĩnjĩra nĩ tũharaganie cai bara ndĩrĩ mwago na mwamĩona nderire mwendwa na maitũ mũtitige kũmaka ngarĩ yoka ikagĩrio rigita maya nĩ marũa marĩa twahetwo nĩ mũmbĩa na gũtirĩ mũthũkũ na mũmbĩa kabisa. kahindaga gũtua mata gũtirĩ waragĩrio ngĩ twaroretio hamwe takaragita tũgĩtwarwo gwa cibwatĩ tũkahũngwo mahũri mwendo wakwa raire kwa nyaciarawe mũthuri ũmwe warĩ na ngwĩ wanyuĩte miuma mũgwanja nĩwe watũmire tũrekererio kabisa akĩaria na mũthigari kabuteni watamenja ng'enda thĩna yo ndĩagaga mũtegi igua rwĩmbo mwaka wagĩra mwendo wakwa ngwendete nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria thĩna kuma Nyĩrĩ kinya gwitũ Kangema irũngi marigũ igũrũ mwendwa na ndũngĩ nyigathĩ reke tũgatigithanio nĩ gĩkuo. Oh yes, cioka igĩrĩ ibuatanĩte tũgatigithanio nĩ gĩkuo part 1 na part 2. Kĩnyumo wa Gĩcũgũma akenete mũno kũrĩa mwena wa Buruburu geithĩka mũno Senator Kĩnyumo wa Gĩcũgũma ndũng'ũ wa Mwenjiwe kũrĩa Nyĩrĩ ona thengio mũno Joram wa Gĩkomba ũrauga na wĩigĩrĩra kahũtĩro John Shikegwa thengio mũno John Shikegwa we harĩria kachumbari John Shikegwa we nĩ wakũharĩria kachumbari ati Kamau Smart City Park Market big bro thengio mũno rajira nero waku aya thengio Kamau Smart City Park Market mũndũ ũcio ũngĩ wake nĩ rwĩmbo rũu nĩ mũndũ gwĩtwo Sarume wa Fresh Meat arĩ kũrĩa mwena wa Freria ũndũ mwena mũgo wa Biden arĩ gacarage ya Kenyona rajira akomita mboni sana na ndĩrenda ngogo yetate no toge ũture mbeca kuma kũrĩa kware mbeca maisha *272*1# nĩcio kũhihinya ũcoke rũmĩrĩre mũtaratara wothe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ nĩ thaa mũgwanja na nuthu no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Guoyo nĩ tate handari yakwa nĩ koko yũrĩa nkarina na rũgendo tegũtoria werũtia ndaga itherũ wonire mwana rũnyono no kĩmũtuokithie na mũndũ aremwo nĩkĩo gĩkayagĩra ndwao waregire kũnjĩra atĩ ndwabatarĩtio nĩ niĩ ũkĩndera ihinda rĩakwa ingĩcarĩria wa ngoro
menyagerio matuko Rebororo ni special dedication ikinya kura mwana wa Gatondo rwetio ni kama wa Karugo kuma National Assembly nijue hali yale ni araro igwa arwedete muno na tupunguze makali brother Oligane ironge kwenda ndatoira hanyithome Niuithanie mirori mana iyo ni cia maheni Getomanaga hoerwo ndari mwaki wa kiraiko Na ndungigwa thonyo getu mũranganwa tũtigane Ndũngethire ndaci nawe nĩ ndwanyumaga ikuĩ Ikaĩtie nyinya nyonge mũnyandi nĩ ũndũ wa rũitho Na tene nĩ ũrahorania mũirĩtu tocũrũ mũriũ Ũtoĩ kũmbĩra rirwo mũirĩtu nĩoĩ kũhonia Ane yakiga Gogoyo yagerire Ndũnjĩre ratatĩra ko No kwenda rũrĩkũ Rũrũ rwĩtagwo cũgio nĩ maica Ararĩo nĩ mũrauto wake Nĩtigwo kwĩrindĩrĩria ũrĩa ũtuĩke nĩ mũiganu Naguo wendo waikio nai ndũgĩcokaga mũigana Cũgio nĩ maica mũirĩtu matingo no ngũrĩrĩri Wĩrũkoria wakagu kuwa nderero nĩ naku Kabisa Uwane kwĩrĩhĩria mwĩrĩhĩria nĩwe muru Ũngĩrĩgotira wendo vyongĩtĩmĩra rũmande Ngũcũ wacoka hora nĩguona wa igego rĩakwa Nĩguo menyewe ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo Ate bũrũri mũgima ũkirĩte ki ũgĩthikĩrĩria Gogoyo Thengia mũno Jack wa Forward mageithia mũno Rose Mwane Kagema kwerwo atĩa Nĩmaingĩ we wananjĩka nĩngomba gũkirĩrĩria Twarĩ nawe kwa mwaũra kwĩna harambĩ andwari Ũhũrĩtwo kici nĩ mwana kĩo gaitwo nĩ rũrĩmĩ Nayo raia yarutagwo kĩrabu nĩ mũraramo Tigwo gũtuĩra mũirĩtu nĩ mũrauto wĩnaguo Wonete karũgabenji nginya ũkaũgũya mũtwe Gera njĩra gatagatĩ mabebe nĩ ciarogirwo Nĩguo kũrandũkanoige mũirĩtu ndwarĩ na mweri Airĩtu othe nĩ mũigua Mbembe nĩ ciarogirwo Geithĩka mũno wa Naomi wĩrogonoti Wa Naomi iguaga Gogoyo agatuĩka kairĩtu Comora Ũcio gũthũkĩtie kĩongo nguga ti mũnyake naguo Tondũ korwo wabatirio no wĩtigwo mwenda njerũ Wendo ũcio wanyu ndaũhe ciumia ithathatũ na nuthu Ũrĩ wakwa we ũtanditha mwana kanjeterera Gũtirio no ingĩongerera ũyũ witũ nĩ mwanuku Tondũ naguo cira mũingĩ ũkoragwo thonio gĩkua Nguota we tũtigane ona ndwarĩ warũrĩra O mũndũ kaiyũ na kwao gũtirĩ ngombo yorĩa ũngĩ Ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back One yoguo Rĩu nĩ yanjoya Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu O nginya thinacara ndirĩ ndanogio nĩwe Mũharo kanyina nĩwo thingataga gĩthaka Ndirĩ ndanogio nĩwe ndũragana maithori Ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro Kwanyu nĩ gatiga gũkandona kadio iki Kabisa Ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ Kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara Gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ Ndia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame
igwa rwimbo kuhagira ĩnĩ ũraigua ngita ĩyo nĩ mũkwenda tũkerũre na gũtũmĩra marũa ndari ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagetaire tipepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wambere ndirugaga na wakerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũri ũgĩkaga ndia ngakũhe makũrũro thengi mũno baba Jao ũranjĩra ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo Major General Alex Dhoita kuma Gararigare Muru, thank you. Alice Shiwa Ihenya, asante sana. Gogoyo Rware. Ugenda jikiate amwendo menyeni kwedete ona korone yera lili undudegete gutora ngurira gira ta mwana wa kegedia kinyogete kiani ukuwete wendo wakwa nusu kabisa etokaga mesi mengeke gakinya kwanyu na gutire ndonyaga na nikuria iretu kiria gikenagia nguko ticho gikenagia rwigi ono gigathie maireria umenyage ndio thutha merera mwendo atigukega ni wendo waiyurire mahinde-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ũndũ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndirũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩ ndemakinya makwa we kabaithire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko igwaga rwĩmbo rũrũ ngaririkana Shiko wa Ndume kũrĩa Kĩrĩnyaga nyonaga tarĩ we wĩinagĩrwo Milka wa Mbũi wa Mwangi nĩ hau kuma kũrĩa Vimax Business Tours itheka mũno Milka wa Mbũi Mwangi Kiva Sound Station Mwea wako ndani ya Gogoyo. Asante sana Kiva Sound. Salimia Museti na mafanu wote wa Gogoyo. Huyo ni Eliza Kiva ikanigoreta mukago. Yeah. MC Terry, asante sana MC Terry kwa kuwa hapa kwa Gogoyo, asante sana. Nyendaga Gogoyo gatatana tugatura besha kuma kure kwa mbesha maisha star 272 star 1 hash nicio ukuhura ucoke urumirire mutaratara ucio wothe mbesha maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 kayo kiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane Wendora wale na gwakae wathireku Kĩrĩa wamuringagĩra nĩgetha mwendane Gaka nini madethakĩra mundekere tu governor's favorite mujuga ararĩ akahũtĩro bypass Ketha kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua kiapo ucio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga we Gĩtiga kũmũkana waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩ
wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩa nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Mr. Mujuga we na mumwenyerere Mujuga mumwĩhũga mũno ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo ĩmatwaraga ndundu kĩendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina anyuaga kaũkĩ Mujuga nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thikona mũrĩithi nĩ waigua Mujuga anyuaga ũkĩ mũtheri maceraga na mauso Mujuga aikaraga kaunta-inĩ Timekeeper witũ nĩ Mr. Kuria wa Travelers Inn kũrĩa mwena wa Longonot nĩ ũratũrorera mathaa mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya mũico mweri wa mũgwanja na no ndĩrathiĩ ngĩkũririkanagia ũhoro wĩgiĩ We Go njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩna matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo na ũcamba. We Go, let's go. Thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka 15 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Guguyo nĩ tate. Happy birthday gatha ya Kirenyaga wetia rũrũ rwĩtagwo Stuka harĩa hothe ũrĩ ũgĩkũngũĩra birthday yaku. Happy birthday ũrĩngĩ gatha ya Kirenyaga. Kĩrero nĩ gĩake mwendwa Stuka mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra cũthereria wone atumia-inĩ akũrũ marĩa airĩtu athaka mũno cirorerwa ndũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwa mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna warega gwĩciria ũthondeke mũthingi Stuka. Sikia waigua naigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro ũkerenda kwĩra ndũkamenya aciari
Kurigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo, mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe. Mĩtugo nĩrĩ mĩega na ĩngĩ mĩũru, kamũgĩa na mĩego kagaya mũnyaka. Wagĩa na athuri aingĩ nĩũkerira thutha, mbogo nyingĩ ngwĩre na maitire ndathi. Stuka Stuka we mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ, na wa mwĩki wega nĩ mĩago na ikeno. Watungata wega nĩ ũkona rũgai, wahenio nĩ mĩago koimĩrĩra ĩrĩkũ. Gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri, rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma. Wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatĩa, ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita. Magũkũra nĩ kũru, mũndũ aringanagĩrĩrio ta ngaita. Na maitũ wa ngatha ya Kĩrĩnyaga Purity wa thimũ Mũcera, nderwo ngwĩre thengio mũno nĩ gũtũrehera ngatha ĩyo mũhuro wa riũa. Happy birthday ngatha ya Kĩrĩnyaga, request yaku. Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ, na wa mwĩki wega nĩ mĩago na ikeno. Watungata wega nĩ ũkona rũgai, wahenio nĩ mĩago koimĩrĩra ĩrĩkũ. Gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri, rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma. Wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatĩa, ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita. Stuka Mona niĩ ngekaga atĩ rĩrĩa ngaremwo gũkaga gũkũ banana gĩtau Better Best ndonyonie mũgũnda yanjie kũrĩmaga ndengũ kana melon yona kana macungwa. Ndũng'ũ wa Kanjĩ Kĩambũrũrũ kwerwo atĩa kwa mũthai no tũraitĩka. Kuma na nyuki thengio mũno makinya kuma na nyuki hata we na kuona. Shukran ndugu yangu. Gũkũra nĩ kũru. Kabisa. Mirongo ĩrĩ na ĩrĩ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo menyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo menyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM X22. The August
Winter school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muciĩ gwatũ gĩnotana wa Kang'ethe mũthuri Mwikindereku agiĩ gũcokia down memory lane kabisa. Tukeone wĩna thĩna ũcokere atinga ino yathũire tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũthire na gĩkũre thĩ yamenyaga bata waku ona meciria-inĩ make ariganagĩrwo nĩwe ĩrĩa kũbanga bajeti ariganagĩrwo nĩwe nĩ kũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ CDM wa kĩratũ oimagaranga hanini agĩkora angĩ matarĩ ona magũrũ tũkanarĩrio nĩ thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ kĩrĩrĩria kũmũhoya na nĩarĩgũtana maneguo ndukoneta wĩna thĩna mũno kwĩ angĩ mena thĩna mũkĩru na mũingĩ tũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ tũgakũmĩtige rĩothe tũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ tũgakũmĩtige rĩothe na wakorwo rĩ gĩtonga ũgakũmĩtige rĩothe na wakorwo rĩ mũthĩni ũgakũmĩtige rĩothe na nĩguo maũndũ nĩ merĩ thĩno mũndũ witũngũĩre na wĩikarage gwatĩire wa mbere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo wakerĩ kwĩherera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ kaiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkameherera kabisa. igua ngita ĩyo rwĩtagwo ĩno nĩ thĩ tũkanatĩrĩre mũndũ tondũ tiwe Ngai Ngai nĩwe ũtuanagĩra ona watonga wagĩa indo ndũgeterere andũ ona ũrĩa ũtarĩ rĩmũigĩre irikanagwo gĩciarwo marinjaganwo arĩ kĩndũ no irikanagio gakwa ũtige ikĩrĩo nĩ angĩ ona watuĩka ngavana wa Ngogoyo ndũgetĩre andũ menyaga ũtanaciarwo no ũtanamenya thĩ marĩa angĩ wĩragwo toĩ na marĩa na thĩna tawe na maũtire othe indi wĩragwo ndũrĩmĩri ona wathiĩ na rũgũrũ gũkora noguo kũhana ona warora na itherero guothe noguo kũhana ona wathiĩ Iraq tareco njenga inua ona wakorwo wĩ Dubai kana wĩ Idaho ta PMM ĩno nĩ thĩ igua ĩno tũkũnendahi kana mũtikwenda tũkerũre mauco kahũtĩro nĩ kahĩire DJ Flash kale nĩ kale jasusi ndahina kuruta ihuti tũkũnengera mũndũ ũmwe arute mawĩra macio merĩ mũndũ ũmwe wĩ ngoro theru akorwo nĩwe ũkũmĩruta ihuti na nowe ũgũkorwo na ndahi maitũ anjĩraga ethũire nda theri kabisa.
igwa hau Samika Gathe Limuru kwero ate no murebanga ndware muru mukwenda gavana munyitirire ate ni moritie na wabici ya gavana ndware muru Shomora Gogoyo back to back. Gogoyo netate. Aliamuratae makuhete ndeto Marenda gotono hatu Nirikana mwendo wakwa alia twakutanire Naguthaitha ndukana ndirike Ndoririkana gacocå agiturathima Agitwira tuthondeke muciĩ Mutumia wari mwega uria wakurerire Menya guka ngorereria kirumi Kae mwendwa ngwikitata na kwariria wakia Ngoro getiotanaga Angekoro ngogeteire kabau getwarie Maronana mareku irero Thengio muno Guandaro MGW wa Gogoyo Rware Unyendi tigakurira Injuya tene unyendete Nikigutwi kia wendo gikoragwo ngoro Nari kwendete muno Kigutwi kia wendo Kigutwi nĩ gĩtũ Turorete thaa 8 no nĩ tũrakerũra maitũ ndarĩ na thĩna Ajira ithuire odatheri Yarimo nyendi shainaga Nikona niga kengaga Matukumba gikeno de timaige muno Eke tukena nagere Yarimo nyendi dekagia Nikona niga kenaga Matukumba gutura de timaige muno Niguo niguo reke twikaraga turi andu akenu matuko maya ti maingi ma gutura thi thengio muno CDM Kirato rwimbo rwake rwega rwitagwo reke tukenage rwatutirihira ithaa ria mbere ria Gogoyo tutigitie mathaa mange mana urathi na mbere na guthikiriria mucii uyu wotuginotana Inoro FM kuria rebesha maisha rathi na mbere na gutongia andu hihinya *272*1# rumirira mutaratara uria wiho ukorwo wi mundu wi besha-ine Maina Plana kuma kuria Gogoyo Rware niwe ukumiruta ihuti na nowe ugukorwo na ndahi Maina Plana niwe wina ndahi na nowe ukumiruta ihuti maitu tuherutha Ekeroro neruto merati na tunyuire ja maitu cokera tondu ni thaa 8 Ekeroro neruto merati na tunyuire ja Undu ndaugire itage kano gukararia maitu Maina Plana ndoke tumimia na nja ane heu biyo eno
Ndirire mayo manene ngia ya miatu Neguo Nderirwo ne maitu kinyakiriti na nikio kiigaga Nake baba agikwira atia na mweri ni guthira urathira Na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai Timotheo Nikerurwo Nenutwo mirati na tunywire nja Hatiri ndungi uguo niguo tugwika mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ marehete mũcamo mwerũ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, mũcamo ũrĩa ũtaregiritania na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ ona kana kĩndini. Na mwena wa Mombasa, mbeũ njĩthĩ maugĩte ũkabira nĩ ũkoretwo ũkĩnyita itemi inene harĩ mahĩtia ma andũ gũthuraga atongoria matakinyanĩirie ikĩro. Gũkĩrĩ ũguo nĩ meranĩire kũrora ikĩro na wĩigĩrĩrĩki wa atongoria hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 tũrĩa mwandĩki Francis Madi aratarĩria. Thutha wa mirurungano ya mbeũ njĩthĩ arĩa meitaga Gen Z kwambĩrĩria mwaka mũthiru gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mathing'agĩrĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru gũteanĩrio, mirurungano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa rĩu kũroneka tarĩ mũrurumo mwerũ. Kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ rĩ, mbeũ njĩthĩ rũciaro rwa Gen Z nĩ mekũnina ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩ rũciaro rũrũ nĩ rũkũnina itua rĩa andũ aingĩ gũikia kura na njĩra ya ũkabira. Catherine Kabuya na Edwin Shamir nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ a rũciaro rwa Gen Z makiambĩrĩria kuga kũrĩa Gen Z yumĩte. The Gen Z uprising imeweza kufungua muonekano mpya na mbinu mpya nyingi sana za kuweza kuapproach vitu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata accountability, tunapata good leadership, tunapata viongozi waadilifu na kazi zinafanyika jinsi inavyotakikana kufanyika. Gen Z imejaribu kupush government to the wall. Hapo awali tulizoea the movement ambayo ilikuwa naanzishwa na wanasiasa na ilikuwa inafanya vijana wanatumika vibaya au kuweza kujua haki zao au kuweza kujua ni nini wanapigania. Oho maroiga Gen Z nĩ thomithĩtie andũ aingĩ igũrũ rĩgiĩ ihoto ciao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Lakini Gen Z imekuja na elimu ndani yake kwa sababu vijana wanaelezwa, wanafunzwa mambo ya corruption, mambo na good governance and accountability, how they should hold their leaders accountable. Barathi na mbere kuga rũciaro rwa Gen Z nĩ rũgũtũma kũgĩe na mbeũ njĩthĩ kwa oingĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Gen Z are tribeless and are partless. For as long as you're a person of integrity, you're a person who is promising, ukipewa nafasi unaweza ukadeliver na ukaweza kukua accountable, you're the leader. Oho maroiga rũciaro rũrũ no rwage kũnina ũkabira no nĩ rũkũhũra njeki nene harĩ kũnyihanyihia ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Movement ikianza haiwezi maliza kila kitu, lakini niko na uhakika ya kwamba tunapokaribia 2027 na tutapopiga kura ya 2027 hatutakuwa na hali ya ukabila vile tumeona zile election ambazo zimepita. Vijana wataungana bila kuangalia wanatoka sehemu gani wa nchi na pia bali kuangalia dini, kwa sababu Gen Z wameonyesha ukakamavu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Athuri a kanitha wa Methodist gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mateterithĩtie bata wa ũrũmwe na thayũ kanitha-inĩ ũcio ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria. Maugĩte ũtarũmĩrĩri matirĩ na ngucanio, rĩu makĩenda atongoria maiguane nĩguo mũthingi wa kanitha ũcio ndũkae kwenyenya. Gĩthui wa Irimũ nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo.
Makiaria hindi ya mathako ma o mwaka ma Synod ya Mount Kenya taunini ya Nanyuki, arumiriria ya maugite ngurani cia atongoria itifatie kugayania kanitha uyu. Tumekuwa na tamasha za kuonyesha ushirika, michezo, kufurahia na pia kuweka mkazo lengo letu la mwaka huu ya kwamba kutembea pamoja ndani ya Kristo. Sasa tunataka kutangazia ulimwengu wote na nchi yote ya kwamba sisi kama kanisa la Kimethodist tunatembea na Mungu, tunaenda pamoja na tunashikana pamoja. Matitirithetie ati urumwe wao niguo hinya wao na niguo marongoreirie makiria makiuria kugia na uiguano gatagati ga atongoria. Sisi kama wazee wa Mount Kenya tunasema kanisa letu ni kanisa moja. Tunasema sisi kama wazee tutajituma kuweza kuleta uwiano mahali ambapo hakuna kuelewana, tunaongea sauti moja, maana differences can be there but we can always reason together and come together with a resolution. Sisi tuna imani ya kwamba watu wakishirikiana pamoja wanaweza kutembea pamoja na wanaweza kuendelea. Kwa hivyo lengo letu ni kuleta watu wetu wote pamoja, tushirikiane na tuwe mwili moja kama vile Kristo tulivyo wa Kristo mmoja na vile Kristo ametuita katika umoja. Mamoritie kugia na uiguano na ihenya niguo kanitha uyu urugame wega kuona arumiriri aguo matiri na ngurani. Kama nchi yetu napata mtu amechaguliwa kwa nchi anataka kujiongezea muda wa kukaa pale. Pia kwa kanisa hiyo kitu imeingia pia kwa kanisa ambayo tunaomba tuikemee iondoke. Wakati mtu muda wake umefika wa kuondoka kwa ofisi, anaondoka tafadhali, anapatia wengine nafasi. Na tunaomba kwamba hii umoja itoke katika mashinani huku chini na mpaka kule juu, hata katika taifa la Kenya, kwamba watu wakuje pamoja. Wariso kama vile Biblia inasema kwamba two cannot walk together unless be in agreement. Meario no yukite oriri muthikafu munene wa kanitha uyu Isaia Ndeye akoretwo agithingiririo ni amwe a atongoria kanitha uyu kuyeherio atongoria-ini. Inoro FM de county ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimo. Matema mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona cia handa thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guoyo netate kabisa. Koinoka na keno nyinokire na joki wakwa. Tondo ndamunda koinoka na keno nyinokire na joki wakwa. Egukue gukue gokue egukue gukue gokue na lokali egukue gukue gokue. Nĩũraigua ngita yo kwagĩra ngogoyo mũrĩo yori wa mĩtumba ũkũinũka nao na wangũi waku Nairobi mũgũnda wa maigai rĩrĩa kĩwaru mũndũ witũ no njokire mũhuko. Nairobi mũgũnda wa maigai kenywa macani mũndũ witũ no njokire mũhuko. Egukue gukue gokue egukue gukue gokue na lokali egukue gukue gokue kabisa. Thegio mũno senior citizen Mr. Jagon Iginia Gakongo wa mĩhang'o thengio na no ndakuona. Kenny Caesar KC urenda rũrĩkũ? Bote wa gathekia kĩgumo kwerwo atĩa?
Wana twakinya gĩcagi tũrĩe mbura yure tuhande mboga na mathukuma. Wana twakinya gĩcagi tũrĩe mbura yure tuhande mboga na mathukuma. Gũkue ngũkue ngũkue Gugoyo nĩ tate. Nywenda tigana irothie mutigwa na wega ni mukainũka Ngai wa nywenda. Nywenda tigana irothie mutigwa na wega ni mukainũka Ngai wa nywenda. Gũkue ngũkue ngũkue Nairobi tũgũtiga Kanyere wa thoko ya Muthurwa na Kamau wa City Park. Baithe tokorohe mundu thaa ici thabarĩ-inĩ arorete gĩcagi eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Na nĩngwenda kũwish mam ũgwĩtwo Sarah Wanjiko happy birthday mam Sarah Wanjiko, mũtumia wa Councillor Gathito wa Karunga Village Gĩtugĩ Mathioya, mamu wa Senior Chief Jaria Maina wa kũrĩa Kasarani location Nairobi ũrĩa wĩkaine mũno ta Chief Karen, na mamu wa Dr. Kamau Stanley Kamau wa Dutu ũrĩa wa Ahadi Kenya CEO. Mam harakinya miaka 83 ũmũthĩ. Mam Sarah Wanjiko happy birthday, mũtumia wa Councillor Gathito wa Karunga Village Gĩtugĩ Mathioya, mamu wa Senior Chief Jaria Maina wa kũrĩa Kasarani location ũrĩa tũmũnanagia Chief Karen, na nowe maitũ wa Stanley Kamau wa Ahadi Kenya arakinya miaka 83 ũmũthĩ. Happy birthday mam. Andũ arĩa tũkĩraga rũcinĩ tene rĩrĩa marateire nyina tũgwĩka atĩa? Kwĩ hĩndĩ mbeca ciganaga ikweria andũ aitũ?
Samu wa Johi ucio ni horo wa ma wage aburoti mokenda mugunda wage mugunda okenda ngondo aria mokiraga rucine tene tani na wa githiji gaka ni kega muno Njoroge na ithui miaka 10 tukiraga o thaa 9 cia rucine mata maina purana arare ya goko tumus ena goko igere ya ikatare ya tumus Fagudhare besha maisha star 272 star 1 hash oture besha gogo ya gitataga ema tageta obeta best na eka magana mana cia meroni na ige magana matatu cia toshugwa tumashugwa toto tunini tweshama ciarare makorea mwingi jaba makutano the giorogane kabisa mwalimu Giteru wa Daiga na Nyuki, asante sana. Asante sana kama uwawirane wera kuria mwana wazima manu magaithia muno kama uwawirane wera Kife wa Karano ari Mombasa arenda rwiboro wa Maranga wa Gatonye ruiro nengogwikirira none ugaterera kidogo tu ndo gwetwo Kife wa Karano na ugethanirie kugwa the gicwaine mweno cio wa Mombasa. Asante sana gutume kundo gukorwo ugitugatiro na njira njega thurime na jihoke ku ya ukui na kuri na matereba mena wigirire kiti kogene kuria kwa Wigo. Download Wigo kuma Play Store na App Store kana utumeretwa Wigo kuri namba 20425 onawe ukuwo na ushaba. Wigo, let's go. Timekeeper witu atago Mr. Kuria hali ya Rogonoti Travelers Inn aramenyithia netha inyanya na dagika 19 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Warero chine tene jine ambali gemwera ruta geshohe yaka moikyo ne oshomwe daine nahera kenjokeria ne worishetie odaka wakwa Iganjugo shamboko yoigire matunda atene mede yare mone gutwa Nirwadena niriena mwendwa
it before the past time. Kabisa. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. Magotinye kara udina kyo. Siugoshya kesha moisho. Onongeri tata gemu. Mana unye kegembe na yo awe mwendwa. Magotinye kiara udina kyo. She was a dame that a man would pay even a 50 cents to have a look at her. Vadiare chiago piña, que muera bien yo. Nengo tueria molona ningene go menya. How deep your love could be. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your minds, my love. Kagotinye kiara udina kyo. Kabisa. Kagotinye kiara udina kyo. Kagotinye kiara udina kyo. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agiye gũcokia down memory lane. Mudongo siongiora Nandukora mondo yo no que va tangara liria Aya no que va tangara liria Waliwane kwa mae Awajiro mondo yo zenga ndi emere Aya zenga ndi emere Wekanyo ni kanja Wata wata Simoni nebe okwe nine ranjo ya Aya Nene wakwe nine ranjo ya Yakanwa kauwe Wawajiro mondo yo kaigana mwato anjuke Aya kaigana watu wanjuke Shogana moroli Wamaua Simoni na moshendole kabuli Aya na moshendole kabuli Ngokolulumera Wawajiro mwego yo malima ine mandogera Aya malima ine mandogera rugongo rwa tukurugutia itheka muno Dr. James Nyoro, former governor wa Kiambu County, tu hamwe muna Simoni marurume matembura marurume matembura Witonero Wawajiro Nairobi no ndaikoro kirio nikigwe Aya ndaikoro kirio nikigwe Wanjeta nongoka Wamaua mwego yo ngokera koneka yaba Aya
yende ngoikerie keke wote mama kiro mondo ole kia yende ngo nyama aya kia yende ngo nyama gote manga nyondo mama mwego yo mogoria gora gaitira aya mogoria gora gaitira kawango laitira mama tiro mondo siaroga mairenje gani aya siaroga mairenje gani Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Request ya Kife wa Karano kuma kule ya Mombasa. Bara ya Ruiru. Kadikiriya ndumujikane historia ya mbara ya Ruiru ni wagatonya uramutariria nangiranguhe wega muriega agituria kirenyaga tegai matumuigwe kanginya nione njuru kware mothe nyawaire turi itura karuthi tugithuguo ndameciria twaigua turi akawira tugithuguo ndameciria twaigua turi akawira twaigua guo ni twamakite tondu twaimite guthi rugendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga rugendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga mũtĩmi omwe nĩokire na riboti na ndubia agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩguo thũkire agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩguo thũkire tũkĩmwĩra ũmĩrĩria twĩhahanja mbaica rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya twahũraga gatuorothe magakomerera makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba na hĩndĩ ĩyo tũgĩkaba hakuhĩ na mũgumo Long akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Long akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Lui nĩwe warĩ menja mũrũithia wa mbara agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati na twakinya hau kĩangĩ tũgĩkora ciakaba andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia kindarerio ũgarũke nĩ thirikari ĩkĩmaka moigaga nĩwe njenũrũ wa kũrũithia mbara ajenũrũ wa kũrũithia mbara karĩba kiuga na kiugo cagũraio mũrũngũ mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo thirikari arĩ nyingĩ arutĩtwo na nyuki na rĩngĩ ya tũmũtũmũ na rĩngĩ karatina na rĩngĩ ya tũmũtũmũ na rĩngĩ karatina thũngũ nyingĩ nĩciorire ironete kĩa macini kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki mũthikĩrĩria wao banake akĩmacokeria Rũwayo inyuĩ mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka Rũwayo inyuĩ mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka Nguguyo nĩ tate One hau nĩo mwandĩki wa makoroni aragia na gĩthũngũ ekĩwathiĩ-inĩ kĩa ndege Mr. Litton akauga The stability of the Kenya government has been destroyed by Mau Mau terror. Kabisa. Bebeta twarĩ nyingi raibo itingi tarika guruneti twarĩ nacio na tũtiahũthagĩra guruneti twarĩ nacio no tũtiahũthagĩra gateruara thũri thathi ciambagoti aciande
Chuya kira karamuno agekira kianangara. Chuya kira karamuno agekira kianangara. Mau Tera mushino wa tugino tane Nord FM thaa kenda yatigere mirongo iri na inyanya mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie wa tugino tana Gugoyo Nekate Nire Mombasa ngete wikunere njete kone baba Nata barere igongo nario iti witona Susana Tondo ne aracheti enago kaburario tukawatiranio Karugire chai menyile arata ndemerendile kunga Bamenyekera bukeo kya machara nile wakiorenge Kuchoka bwetago ile wakae kana wakaile Mwero wangoro na guodo kinyaga ule ando etiogwa Uge wangai ndore mugaruri kana mukararia Dage kana nudu ikeno cha kwa siode cha tuegegegeha Stenji ambati no ire rushia yopata mutego Arena ilandoko hamwe na vikapu anyitete na guopo Akenjera ndona ndemuenye muno undigete Obani ore thena Thengio muno shira wa Karima kuria Kiambu town magaithia muno Kuria thire wete wegane kuia murata iwa mwere Utuire uhenagia ndure muratonge na nduka ikionge Nare undera igua wathie poikania na niendigoa nduthi ciothe cia mangu no ngogoyo thengio muno nduthi cia mangu gicero ngure na wamburu wa muirigo thank you Doririe ruchia kae otara igua mwere wakuwega Nura kwerire ndavye kuhikania machone maheni Ndavye gothenyera ihuria Susana tondo ndikumwenda Nake kinyokeria mukani maguta na navya krenandu Weda tothie nawe kinya kwa nyumushi aciari makanyone Wareke gongona tochoke Mombasa ngweterere orachie Gekirange maka ngepika tabubu ndaigore shokirie Wandora dhivino eraite katamae ngeina inagamoko Kuma mwenyo chiono kuonda menire umbani urelenga kabisa no nginya ngarama to thina tu tanginya ngarama Kwera bonege kuane kagiarari nende vaiganeire Ruchie tekera otigwa Nairobi kwa yuazizita Nareke igongona bokange kueaga tushoke Mombasa Nakia kinyokeria tiga idwegi nyinge shirongo na kwe Ugethoma inita ndare kuro imare na ninge ndikuonga Nere iwo taoni ndokambe kariko iya mwena vya kali ni kali kindo kiaga ni kiaga ucio Gekirange mata kere magarume kere kegariore Ure matatu mochokie Mombasa ekizipuresi Na
nani njoe piunyo ndorete anyere ngai kiegusana kabisa. tore kanitha-ini ndonire Rucia aingira humite akira batiri tukuhika ithueri nie na Susana na korwo ti uguo ningugera ngero njekere ituiro harwekege iguru muhikia gitunyu mahua na neti batiri agitwira tuinukenda kwenda mbara kanitha-ini gitonya kanitha ndari wa ndebe mwengi umane koguru Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo back to back. Mogoyo ndire the na ndire iguru thigererie kana ndige nyumba itu mukugatia aye Mwambe mutige jene mureke cia mwande mukono neguo Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Namaja imaru egwate mundu njugenda ciarirwo tuku tuku nduciaragwo nyoko nikio ndairirio tanduma ningenda ciarirwo ni akai arume muikaire thingira nguria mundu maganiki na ninge no munumaga aye Mwambe mutige jene mureke cia mwande mukono neguo Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Namaja imaru egwate mundu Utuko ndũciaragwo nyoko kega kau nĩ ndĩkahũthĩraga tondo twainithania nawe ũrĩ kanyoni mũthemba ũ na kũrĩ itainaga natuo tũrĩa tũmunyũku njoya nĩkĩo ũndigithia itherũ aye Mwambe mutige jene mureke cia mwande mukono neguo Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Namaja imaru egwate mundu ndaro-inĩ irekwa wa njoi wagatembũra mũndũ nĩ ũmwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni aye Mwambe mutige jene mureke cia mwande mukono neguo Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Namaja imaru egwate mundu nĩegũkinya Nyĩrĩ na nĩekũrĩra mũno akinya Nyĩrĩ tondũ he kĩndũ ekwaga akinya Nyĩrĩ ngũtwarwo no na ivocha ngagĩre nyaga na ivocha yakumba mwarĩ wa mbũya ndaigua mbũya ndarombĩka atĩ arombo akĩũmbũkaga nĩ kũnyua thubu wa ngũkũ ngoma cia andũ anja nĩ njũru nĩ ciaira njikĩtie riko aye Mwambe mutige jene mureke cia mwande mukono neguo Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Namaja imaru egwate mundu tũthiĩ Nyĩrĩ rĩu tũthiĩ Rware no nĩ tũkũrĩra twakinya kuo nenie ngũrĩra na ngoro karimũ gakoria nĩkĩ na rĩa mũgĩ no akũmenya njugenda ciarirwo nyiki nĩ maitũ kũrega arũme ndiũĩ ũrĩa ekirwo nĩ arũme ngũrĩra ngĩkirio nũĩ mũndũ akiragio nĩ nyina na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa ũngĩ mwarĩ wa nyina acio mandigirio tene aye Mwambe mutige jene mureke cia mwande mukono Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Namaja imaru egwate
nienda rere Nyeri njagite nyondo nungaro cia mwari uri no rugari ngirira warubaga njagite mai makunywa nginywa mathugu mwanjage ngeo chiro ni aikie ne kaitarumaga andu aya nayo kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Tubu ukegwa tubu tothie kia ATM kana kegwa tubu turare kugeithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ikayoriganirwo irigura nyenduti undu umwe imurata wa mwene ari thina Maya matumbe maya maboiro Nwena nienenie Januari wagakui maitho marona na marindwiriro na mangi murata mwene ndaikanagio na njathi njagirwo ngukwikomera ujogekerere na ndukamumie njake kimenyagwo ni mwene kwagerire songa maya matumbe maya maboiro Beehive muru no gogo ya rata tagaithe kai muno Beehive muru Ngothe jaire ngukuna kiria nyama na wakenywa thubu na wangaruruka wauga uinuke kioje kirumaga muyuya ini turikanira itongairikanire kiroko kabisa. Maya matumbe maya maboiro gukora ni kuru mundu atuikanaga Katiba thima moto akue murango-ini akundire mwaki takwa akwirire ciomo gĩcioma na mwaki kĩrimo kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru maya matumbe maya maboiro Kurane kuru ni ATM ngatueka na itina takiondo engaringaniririo tangaita maya matumbe maya maboiro gukurane kuru cianungaga bonda cianyina warendire uciana nunga mayete unjawekere na mwena wa raiti ndetaithiragira itherũ-inĩ maya matumbe maya maboiro ukae mwareire kĩtũreri twa gwitũ ikai yatendera kaĩ mwareire kĩ tondũ mwatendera tanyanya twarĩire matumbĩ na tũkĩrĩa ngũkũ nĩkĩo tũkinyaga na wenge maya matumbe maya maboiro wamboi wa Mwangi nĩ waigua gũkũra nĩ kũũru waigua kĩarĩra atĩa Yejerebu Kamaru waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ mwene na moko waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ njorua na moko
nĩwaigua rĩa kĩauga na magũkengeta ta mwera. Maya matumbe maya maboiro. Cuma nyĩmbo igĩrĩ cia HM Karaoke back to back. Herera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ kwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ thaa kenda yatigia ndagĩka 13 kuria harĩa Rogonoti Travelers-in nĩwe timekeeper witũ. Kai kwenda ati mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Muremi, Eurochem mena Weedless. Ino ni dawa ya gũcina ria riothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Haya, nyokabi uyu tamenya riri andu ni mari maundu maingi muno mogaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona tha ici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no rendu metigagira ati guthie thibitari niona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kifata ni unywa dawa urumiririe kuria witu na mundu ena TB na hau wamuona mwire TB ina tiba. Hatirĩ rũtangaja nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM wĩigua ici cia TB ina tiba. Here we go. No ũcio wĩhokagĩra arĩa wendete. No ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru. No ũcio ũngĩhoka akinye indo ciaku cia bata. No ũngĩhoka akũgũthũkie wĩra-inĩ, kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. We go. Rĩu tũkũreheire We go. Njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandĩka SMS kiugo We go kũrĩ namba 20425 ũthiĩ ũtarĩ na wagagu. We go, let's go. Here we go. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe.
wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Wewe una wako nyumbani na mimi nina wangu nyumbani, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa wewe Bwana, sina makosa wewe Bwana. Aiyo na regi muno haria murerorera YouTube gogoyo na Kamau wa Kang'ethe na kirende kinene mageke thengio Gordon Idongo Inora FM. Asante sana Leso Wanyika, chuki ya nini? Wadora Kagama Kweru atia ya nini chuki? Wanaomi ni ashoka kairetu aigwa agashia Leso Wanyika agashoka kairetu wanaomi ule hali arogonati chuki ya nini? Mankush ya nini chuki? Leria kiama kiu gya 65 ginya 70 marashamania kwa kuo mothi rororokeino mari anake Samina Konako, chuki ya nini? Chuki ya saidia nani? Jira wa starehe Bushiri ya nini chuki? Mainda plana newe wina ndahi nataka munyotia maina ndukanyotia ndoa yako hatikage mundu kuga ni munyotu na rwimbo ruru no rũinirwo nĩ kanda ya kũra Tanzania etagwo mtoto wa Dando no nĩ ahurũkire auaga mtoto wa Dando jina kubwa. Akifa leo ama kesho ni wengi watalia na kusikitika, mtoto katutoka, jina litabaki tena kwa haki kwenye makumbusho na vitabu vya kumbukumbu. Maswali mengi bila kupata majibu, walinisema sana bila aibu. Kweli kubeba jina mtoto wa Dando si kazi ndogo, mwana tope. Egi wakili jaga waje hia urauga kabisa wakili hatuna makosa. Jennifer Gadani wawa imeagaithe kia muno Gogoyo diehard mwambia gavana hana makosa. Chuki ya nini? Asante sana Kimani Waga shehe. Twaielewa kidogo tu, sio sana. Shirawa Karima Kiabu ndero atoigirira tubukize na no ekira marenge ni ngoka tudoimira ria gatubukiza kau moigirira hata kidogo. Eherera kigio na minoga ya gutindo kwete mirigo meige na merito okimagweka shopping yaku. Ndendo huthira kanya gaka ukugura kiria gothe urafatira kugerera citizenduka.com kana download app ya View. Sasa ushagura Citizen Duka na ndukurehio ona dururu ukagurirwo indo no karehero nginya gwaku shiringi 200 agikorwo matura-ini ma Nairobi. Goko gwa Citizen Duka delivery ire akona ihenya na metoke.
na ngwiraga nyandaga igatata no gatonga ugakorwo gitura mbeca kure kware mbeca maisha ukuhinya star 272 star 1 hash rumirira mutaratara wothe ware mbeca maisha ukorwo wi mbeca-ine turorete gutiriha mathaa mere ma ngogo yo tutigie mathaa matatu amuturi nayo ginya thinashara cia hwaine aya nilezwa nyikaru barwe garu itago sina makosa mushi watu ginota na Nord FM Mr. Kuri ari hara travelers in logo not niwe timekeeper wito maito no mothe ni birthday ya maito leo ni birthday ya mamu mothe ni birthday yaku wikuria kuri tora ria Karunge rekethioho kuri Karunge mothe kwina birthday na muno ya maito Sera Wanjiko mutumia wa kansela Gathito wa Karunge village Getuge Mathioya maito wa senior chief Jari ya Maina wa Kasarani location in Nairobi ule atomuna nagia ta chief Karen na nawe maito wa Kamau wa Dutu ule wa Ahadi Kenya maito Sera Wanjiko ra kinya miaka itethiriyo mothe maito no kerega tokerure Ekeroro neruto merati na tunywereja maito shokera mothe ne birthday yaku Ekeroro neruto merati na tunywereja no ona muga igirauga ni agucama ne birthday ya maito mothe muthenya mwega netha kenda mutikerure Dire mayo manene ngia ya miatu Maina plana niwe wina ndahi Nderirwa ne maito Kenya kereti na nikio kiigaga na kebaba agikwira atia na netha kenda na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kia rotari mwatie na mwaikia ndai ni kwate watho ni uratwetekeria Nikerurwo neruto mirati na tunywereja kindu ithuire njira gwe ithuire onda theri mathaa uramenyithio ni Nord FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Nord FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro Miaraho ni thaa kenda cia miaraho matemo ma mohoro aciari mwana wake na Ngobu kaunti ya Nyandarua ni marutite maoni matiganite megie kunyihio kwa mbeca iria cigagirwo mathukuru ma muingi guku bururi-ini na magute kunyihio kwa mbeca icio kwa kuhinga mihang'o ya mathomo na njira nene twara mwandĩki Simon Ngure aratarĩria Kuringana na aciari thukuru-inĩ wa muthingi wa Mbogani mwena wa Gĩthabai na Ngobu kaunti-inĩ ya Nyandarua kunyihio kwa mbeca iria cigayagĩrwo mathukuru nĩ gũkũhutia mĩhang'o ya mathukuru na njĩra nene na ũguo gũcũngĩrĩra aciari gwĩtio mbeca nĩguo kũihũria ithenya rĩu. Ũguo mũhecimiwa nĩ tũrakwĩhoya na gĩtĩo kĩingĩ ũthiĩ ũtũrĩrie kĩũria kĩu tondũ no tũkorwo gĩthomo gitũ kĩgwĩte na njĩra nene kũngĩkinyĩrĩra mbeca icio nĩ cikweherio kuona atĩ nĩ citeithagĩrĩria ciana na njĩra nene na nĩguo ithiĩ na mbere na mathomo mao. Maugĩte na njĩra ĩyo aciari nĩ makũigĩrĩrwo mũrigo makĩria o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Rĩu nĩ mweheria mbia na bado nginya na iria tũrarutaga tũnini twa kũrĩhĩra ciana igeranio itũtino irakoragwo ina thĩna indo nĩ ciahaicirio mathĩna mana twĩna mona tũtirona ta twĩ bũrũri ona tũrarigwo kana nĩ ithamĩrio tũrĩ tondũ mathĩna mana tũrona ithuĩ tũrĩ aciari icio mbia gũtirĩ hĩndĩ tũgũcikenerera na gũtirĩ hĩndĩ tũgacikenerera korwo nĩ mũtũbĩba na ithuĩ mũtũgũrĩre iria ritũ goro na mũtũgũrĩre irio iria tũrahanda mĩgũnda goro rĩ hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkĩre atĩ no mũtũhaicĩrie no mũtwehererie mbia icio no angĩkorwo hatirĩ ũndũ tũcio no thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tũtikehererio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie ũrĩa mathukuru marĩa mũkagĩra mbeca hatarĩ gũcererwo na oho makĩenda mbunge ya seneti kũhĩtũkia ndereti ya gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ makiuga nĩ gĩcangĩire na njĩra nene harĩ ũkũria wa matũũra tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtakĩrĩ na mbia cia CDF na nĩ kwarĩ na moritũ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia ciana citũ. In fact ofici ya
SDF nä koretwo na maå maingä må no ä kä ire mathukuru nä tå koretwo twä na maä ciana nä ihotaga kå nyua maä mega tene nä twathumbåkaga må no tågakorwo twä na twana tå tarä na å hoti aciari matarä na å hoti wa gå tå thomithia rä u nä mahotete gå korwo mathomete na magathiä university na infact amwe nä magraduätĩte. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya wa Thuku augĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wa bata mũno harĩ gũkinyanĩria ikĩro njega cia mathomo hatarĩ kũingĩria ũteti ũtarĩ kĩene. Mũmenye atĩ hena wĩra o ũmwe witũ abatiĩ kũruta karehe siasa gĩthomo-inĩ to make sure twa focus oniĩ nĩ njũĩ rũciũ milioni yakorwo nĩ mĩrũrũ rũciũ matunda marĩa tũkarĩra magakorwo mecama tũkarĩaga ũkahimbita ũkaigua kweri wĩra ũrĩa warutire ndwarĩ wake. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũrĩ ciĩgiĩ gĩthomo, thukuru wa kothi cia ũrigitani wa Mũtitũ mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩũtanyĩtwo kwambĩrĩria kuoya arutwo kuma mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ wona warĩkia gwakwo mweri-inĩ ũkĩte wa ĩnana. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kagucia augĩte thukuru ũcio wakĩtwo na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50 akiuga wona warĩka nĩ ũkũgacĩrithia wonjoria gĩcigo-inĩ kĩu na njĩra nene. Nĩ mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo ũratarĩria. Mĩhang'o ya waki wa thukuru wa ũrigitani wa Mũtitũ mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ ũnyitithĩtio thing'a makĩria ma mbeũ njĩthĩ 100 makĩgunĩka na wĩra wa mwako. Arĩa marĩ kĩbarũa gũkũ makiuga nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre yao kũraya kuona nĩ marahota kũigĩrĩra thani metha-inĩ ũndũ ũmwe na kũrĩra ciana ciao mathukuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Tũhotete kũrĩhĩra ona ciana cukuru tũkahota nginya gũthiĩ na mbere kĩmĩtũrĩre. Rĩu tũtiagaga gĩa kũrĩa andũ aya tũrutithanĩtie nao wĩra wega tũtiguaga thĩna wao. Nĩ tũtuĩrĩtwo nĩ kũhingũra biacara tũnyũmba tũgwaka nyũmba gũkũ cikomborithio arabu ningĩ nĩ tũgũcoka tũgĩte thoko tũingĩ mũno gũkũ andũ makorwo makĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nayo mbeũ njĩthĩ nĩ kũhota kuona tũmawĩra tũingĩ mũno gũkũ. Mwandĩkithia wa thukuru ici cia KMTC bũrũri-inĩ Ronald Wasike akiuga maratanya arutwo 150 arĩa mareka kothi itakĩrĩtie mwaka ũmwe nĩo makambĩrĩria kuoywo gũkũ akiuga nginyagia harĩa waki ũyũ ũkinyĩte nĩ marona ũhoro ũyũ ũgĩkinyanĩra. There is an option to start so many courses, but there are courses that we shall start with, such as healthcare assistant. That is a very marketable course currently in Kenya, and it's a short course for 1 year, and we hope to get a lot of students from the local community to come and study from here. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50 kuma kũrĩ thirikari nene na maratanya arutwo makambĩrĩria kũingĩra kuma mweri wa kenda. Kĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ tũkũhota kũrehe arutwo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ na kũngĩtuĩka nĩ kwarehe thĩna biũ makorwo magĩũka mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Koguo nĩ tũrahũrana na mahinda mũno nĩkĩo mũrona tũkĩrutanĩria ũguo nĩgetha tũhakikisha atĩ KMTC nĩ yahingũra mĩrango yayo kũrĩ arutwo a kuma kũndũ guothe Kenya. Hamwe na ũguo Kagucia akiuga thukuru ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩria wonjoria na gĩkĩro kĩnene gũkũ akiuga ica ikuhĩ barĩra ĩngĩ ya makĩria ma mirioni 500 nĩ kwambĩkwo mwena ũyũ. Please andũ a itũra rĩrĩ mũharĩrĩrie kwamũkĩra arutwo thĩinĩ wa matũra-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na economy ĩgĩkũrakũra na tũkĩgĩa na mbeca nyingĩ na empowerment. Neno nĩ real empowerment ya andũ aitũ nĩ tondũ wa arutwo arĩa megũkorwo magĩũka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rũko mamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mwendo Maria ingorera ona korwo nokotuko neirota iria nyuma nacio Mwendo Maria torowora kũringana na andũ a famĩlĩ Mwendo Maria tunyetwo wenege mũndũ ona ũrĩa ũragotwo moko Mwendo Maria nĩkĩondoka Nguruo mekate. Indirienge tware Mombasa
bata gĩcukĩro kĩa ngari ya mwaki mwendwa Maria nĩndarĩrire kĩoya guoko ngĩkwĩra maĩ mwĩrĩ wakwa nĩwaiyũhire namo maitho makĩgĩa ngurura ndamenya atĩ we mwendwa Maria wĩ gĩcunjĩ kĩa mwĩrĩ wakwa. Alright, takuba mwendwa Maria kĩrĩa ngwendeire nĩ mĩtugo na ũtana waku mĩtugĩre yaku yothe mwendwa Maria nĩ ya mũtumia mũthekere waku we mwendwa Maria nĩ ũkenagia ageni mokĩte onokona matirenda gũthiĩ nĩ ũrĩa mwendwa ũkĩmatugire. Alright, takuba Alzabeno viungo vyote vinavyomfanya msichana aitwe mama vyote Maria umeshatimiza, na kwa hivyo cha ndani kwako amka Maria, tucheze wimbo tujiweke kwa hali safi, nimekuahidi shahada mama, na kwa hivyo furaha ni kwako kabisa. Takuba hasta veno kegichohe koengezi tigakurira we mwendwa Maria ukenare neithweithweri gayatohe ciana nyingi ningwitandwothe we mwendwa Maria nimamenyithie kahinda nigoka gatoikaranie nyombe maithweri na muthuri na mutumia. Ndiona kule YouTube murogano kabisa. Thengio muno Gogoyo na Kamau Akang'ethe. Thengio muno ale murerorera kwitukira YouTube mukaugane kabisa. Asante sana Anthony wa Alliance Concrete geithio kamuno wa geithio ni Evans wa Kafogo. Anthony wa Alliance Concrete thengio muno ona Ngaruyo Junior aroiga hapo sasa. Gesho ari adasho umuthi wikundira kuona kae ureire ko waja wa seasons thengio nenda kuona mheshimiwa Ngaruyo Tigoni 1 geithia MCA wake no mheshimiwa Muigo na Deputy Speaker wake Abu Honorable Jiro etate na totoga kwarebesha maisha kae mwendo waita maithori nekerere nyoneirwo wira na neo ore twanare thina mwendo na ciana cito ni thina waku na wakwa na ciana mwendo reke ngathukume ningi Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika ate maina wale muru waiga atia ona le muru tikonene kuma Nairobi nenda ekafote ide kamuno maina wale muru nenda na gashira kare ya okeire na tondo ndathie mwendo areke ngotare uthune oyoi menyerera ndukana tuore twa mwendo ni andu agechagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo konene ryogoko Afrika Gomoyo niekate tigakurira mwendo andu gatume ciana irire kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega
mutumia wene ninge Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika kabisa. All right. Icheno yaku na ya chiana chitonde chiekagira muko Ndewera inene guonda mumizi mwendwa ngamiroranga Naguo hwae inende chigaga metwe ine tonyiagie hwae amwe ninge Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika Gumoyo Nietate. Lekedie mwendo, lekedie maelava, lekedie maeswiti Nengereria tu furungo tuakwa mwendo, lekedie wera Wona ndakinya ngagotomera maroa makuga tini ndakinya ninge Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika Gumoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Gawayo iratataga muno Shiko Frederick niguo arajira Shiko Frederick tunde ni ikiwa hapa Makuti Gardens tia kuno ira yori wa mituba kahotero ge sawa na dagatige Devi wa Oasis na Tiriza Jones ni mureto haria Makuti Gardens tia kuno mukari ya kahotero ge sawa mushi wotugino tana Inoro FM ndenda oture besha gogoyo gitataga muko waku ndukanage kindu ndirenda woe thimu yaku uhihinye *272 *1 hash *272 *1 hash urumerere mutaratara uria wiho ukorwo wi mundu uguthondeka besha kuma kuria kware besha maisha o gogoyo igitataga thaa 9:15 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Nendoka Leo haro Kamaru Gumoyo Nietate. Nendoka ngoekirira ya ugimene udaririe tondu wi muthuri reke nguwererie uhoro nduikario ta njuguma Kamaru ithe wa Wanjiru kuria ndigũkĩga Kamaru ithe wa Wanjiru kuria ndigũkĩga tereta ndarĩria andũ tene maruagĩra kũ gĩtũmi thikũ ici maruagĩra mathibitarĩ na onjere mũndũ aruaga kinya mĩaka ĩigana Kamaru gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa werira Kamaru gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa werira Thota na migate
tene Kamaru ciaheagwo irio muthemba ũrĩkũ ucoke ũnjĩre ciaonaga na ndukũ cigana Kamaru thikũ ici nĩ iratũĩ mũndũ agateng'era Kamaru thikũ ici nĩ iratũĩ mũndũ agateng'era airĩtu a thikũ ici ona mĩbuto nĩ mekagĩra Kamarora mĩtwe nĩ mĩndũ ĩngĩretwo rasta thikũ ici mũirĩtu na mwanake ndũngĩmakũrana mĩhumbĩre airĩtu a tene njĩra ya tari atĩa mĩhumbĩre airĩtu a tene njĩra ya tari atĩa kabisa ndĩkĩmenye Kamaru onawe no ureonera mitoka nĩ mĩingĩ ya gũkuo ũrĩa kwenda gũthiĩ wĩ Nairobi no ndagĩka ithatũ gakinya Mombasa Kamaru ĩndĩ yo ya tene wathiagwo na kĩ Kamaru ĩndĩ yo ya tene wathiagwo na kĩ tũtanatigana nĩ kwenda ũndarĩre marika ũnjĩre marĩtwa mamono ũrĩa marũmanĩrĩire gĩtũmi thikũ ici mũratagwo nĩwe mũrigagwo Kamaru gũtirĩ marika njũĩ mathire kũ Kamaru gũtirĩ marika njũĩ mathire kũ gũtirĩ mathirire ũguo thikũ ici kũroragwo kĩ mbeca ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ hoi maĩ Itongeika mũirĩtu atwaragĩra ithembia ithe wa mũirĩtu wa tene nĩkĩ atwaragĩrwo ndarĩrĩ ithe iria ciataragwo mũirĩtu agũrĩke Kamaru gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa mũranio Kamaru gĩtũmi thikũ ici bata nĩ mũiguithanie itongeika mũirĩtu atwaragĩra ithembia ithe wa mũirĩtu wa tene nĩkĩ atwaragĩrwo ndarĩrĩ iria ciataragwo mũirĩtu agũrĩke Kamaru gĩtũmi thikũ ici gũtirĩ mũranio Kamaru gĩtũmi thikũ ici bata nĩ mũiguithanie nĩ ndakuona Madam J ũrerorera kũhĩtũkĩra YouTube thengio mũno wĩ kũrĩa mwena wa Kitengela no ndĩcera Gĩtengera mũthenya ũmwe thengio mũno Madam J wa Kĩwũra Waweru wa Kiambu Police Station thengio mũno Waweru wa Kiambu Police Station thengio mũno Mr. Thobe wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ndaragwa onayo ranjĩrĩra tata wega mũno na ngũgeithanĩria harĩa Jubilee mairo ine andũ harĩa mairo inya Jubilee ina nĩ mwagĩthĩ mũno nĩ Mr. Thobe mairĩte manengerwo Ngaru ya Junior maina plana nĩ waigua Kĩomboyo na ndĩna bata nawe MC Kĩomboyo nĩ ngũbatie mũno MC Kĩomboyo ndeto icio nĩ nyingĩ Karanja tondũ itingĩthira reke ngũtemere o hanini ngũigua ũrĩa gwatariĩ Karanja nĩgetha wĩtĩkie nĩ mwateire nginya Karanja mĩtugo ya tene tita ya thikũ ici Karanja mĩtugo ya tene tita ya thikũ ici andũ a tene maragĩire irua wega mũno mũthenya wakinya kĩroko nĩ marathimagwo nao magatema ihenya marorete rũĩ na rũgongo tũirĩtu na kenda rũĩ na rũgongo tũirĩtu na kenda kabisa makimera rũĩ o mũndũ na mũtiri wake magathiĩ tĩri-inĩ ihĩnĩ cio ciatongoragia njĩra rũgongo tũirĩtu mwena wa mũhuro itĩrire ihĩ nĩ arũme tũirĩtu atumia itĩrire ihĩ nĩ arũme tũirĩtu atumia mũrugia wa ihĩ nĩ mũndũ rũme gathirange nake wa mũirĩtu nĩ mũtumia gathirange hĩndĩ ya
korua gotire ungetigirire gitumi angetigirire etago kirogi gitumi angetigirire etago kirogi akamenwa bio akanyararo nondo agwetigera mundu na mutiri wake akanyita njira ya mucie magathie githunu magaikara thikũ mũgwanja marĩaga njũgũ ya inyanya mũiganĩre horoi mamondo na kwao ya inyanya mũiganĩre horoi mageto cumĩri marikane merĩrĩa maina na rika rĩa mwangi macio mangĩ mothe metana kĩono rĩa gwatarie metoka gothiarĩ thabarĩ ciarĩ cia magũrũ andũ mekuagĩra rĩkuĩ makarĩra njĩra andũ mekuagĩra rĩkuĩ magĩthiĩ kũraya rĩu nĩ gũthogora nguo nĩ tate nyingĩ itingĩthira mũthĩ ndĩ mũgwetere o hanini kĩrĩra gĩathoni mwanake nĩambaga gwĩthukia kana nĩ mũiganu mwanake amenya arĩ na indo agathiĩ kũrania mwanake amenya arĩ na indo agathiĩ kũrania agatuĩria wega mũirĩtu mwega wa kũhikia ũrĩa wĩna kĩo mũtheru ngoro na mwathĩki mucie wao muhĩrĩga na marikaranja makiona mairetuĩ magakeria nake karanja makiona mairetuĩ mũgakeria nake naigua mwanake ambaga gwetha indo agatigĩrĩra ena indo agĩcoka gũthiĩ kũrania thikũ ici Akiumeri nina akejo loiba na tayo karaja ndaiba no dikedo nani ndira rũmbĩti rwĩmbo rwajokia matukũ maingĩ rwajokia thutha kũraihu nĩtwetereire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiri grakwaira grathimo kwarĩ na iteke one gũtirĩ ũndũ itonire rũrũ wa barũmbĩti ũguo ndaruire ũgĩkũyũ na mabarĩrageria mũciĩ kabisa hihi ukoragwo wihokeire andu aria wendete no ucio ukoragwo wihokeire huigiririki wa gutwara ciana ciaku hihi thukuru yona kana gutwara tuindo twaku kana gukurehera tuindo twaku riu ne turakurehera wigo ne njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ire na matereba mari na uigiririki na undu wa bata na mwega makiria ni ati customers ni maraheo cashback wana mathi thafari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo wigo kuri namba 20425 ona we ukorwo ugikuo na ushaba wigo let's go ni todo wa kindu gigwitwo public demand itogoretwo ni Reverend Stanley Gashaja wa kanitha wa ACK Matugota Githunguri County ya Kiambu ukahaha mujuga kayo kiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakaye wathire ku rĩrĩa wa moringagira nigetha mwendane Mr. Mujuga aikarĩte kaunta-inĩ ya Ika aranyua kauke kebakera wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Karaja wa Mega Golf Club Mega noaga kwĩ Mujuga nĩndĩrenda gũtuĩka memba no akorwo kwĩ Mujuga ũthũre nĩwonirio nĩ
munjuga kũringanagira wĩwore mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre cukua thiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra kaunta-inĩ na nĩ andũ magatubukiza gĩtiga kũmũka na waigua tĩyumĩra nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩa nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Ngaro ya Junior Thubukia kwĩna Mũnjuga ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu ĩmatwaraga ndundu kĩndenaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Mũnjuga nĩwonirio nĩ Mũnjuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thikona Injinia Wanjau ende kama na we mugumu wa aesthetic ya bu kwa gutire Mũnjuga Mũnjuga agĩtengera nĩkuo aranyua kaũngĩ Mr. Kuria harĩa Travelazin Longonot nĩwe timekeeper witũ aranjĩra thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 29 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire degree ya commerce na ndire yakuhe wira ri mboga ndirega tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no ekuraga tukagucanjamura ugethuru ni kinene Eliazo nua Wabanya ikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga muciĩ wa tuginotana Inoro riture ya murathi na arathima Inoro riture ngai Inoro riture biũ muciĩ wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo ugituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no uretikira gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua Inoro ceceni hakuhe nawe wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane Nenguya mokwane ngoroke nake nginya kindaruma Murume mwonage kiria tanjuki Murume mwonage kiria tanjuki Oikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene kabisa Mbarieke thenjo mukore mwana ni arumwe kabaru Uria ti mwana rumwe kathagiro Uria ti mwana rumwe kathagiro Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Guguyo ni tate Tigana na nyaganya te mwevya ni ng'ombe ciene arakuraga nguba Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Isaya tindaga kerera Aui, aui, ui Areke andovyo Kethito ndare Mukorea wake bakuthie na nyaga Inorea ringi bakuthie na njeru Inorea ringi bakuthie na njeru Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Nyaga cia mukwana ucio wa ituro ndari undu atese ona kumbaka ona kumbari mavetia make ngacagurana kĩrĩonetero Waikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo
mutugo tugiakwire tene we nyaga we Kiariro Kiandono Kiariro Kiandono nikio mukuria keumura rega no kio mukuria ona gwake no kio mukuria ona gwatuka no kio mukuria ona mwarega no kio mukuria Kiariro Kiandono Kiariro Kiandono nikio mukuria reka tucokere rwimbo rũu nĩ rũcokerwo rĩngĩ nĩ rũcokerwo rwimbo rũu okuo rĩngĩ rũcokerwo tondũ nĩ rwimbo rwega nĩ mwaigua rĩa aroiga nĩ mwaigua rĩa arera mũndũ ũgwĩtwo nyaga we ĩkaĩ rũrenda atĩa bana no nginya tũcokere rwimbo rũu yes rwimbo rũu no nginya rũgĩcokerwo nĩ ũndũ wa public demand one wairimo wakago rũrũ nĩ rwa diva Nguyamo kwane ngoroke na kenginya kindaruma Morome monage kiria tanjuke Morome monage kiria tanjuke Oikambera endoke ngongore Ewa tata endoke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene nyaga wa nyahururu geithĩka mũno nyaga wa nyahururu Marie kevenjo mũkore mwana nĩ arũmwe kabaru Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro Waikambera endoke ngongore Ewa tata endoke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Tigana na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe ciene arakũraga nguva Waikambera endoke ngongore Ewa tata endoke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene atĩa Simon wa Equity Bank Kimathi branch gaithĩka worĩire ku Aui arĩ kĩando biũ kĩthito ndarĩ mũkoria wake bakũthiĩ na nyaga ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ ĩno rĩa rĩngĩ bakũthiĩ na njerũ Waikamera endoke ngongore Ewa tata endoke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Nyaga cia mũkwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ athece ona kũmbarĩ mabetia make ngacagũrana kĩrĩonetero Waikambera endoke ngongore Ewa tata endoke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Kiandono nikio mukuria keumura rega no kio mukuria ona gwake no kio mukuria ona gwatuka no kio mukuria ona mwarega no kio mukuria Kiandono nikio mukuria
kabisa. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full-board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bushi watu binota na titagoko kuma gwethegio maura Manchester wa Mountain View. Asante sana Mwadha Bob wa kule Makoboki mwene wa mugeka kuma kule Kamuruthe nenda kuona nawe na mundu ngerajira uka Kiambu town turia kahutiro ke haha kahire tene. Asante sana mburu wa mureithi thegio rajira gugithiria murata waku etagwo Karuru Munjuga weri murutino wa gaithio muno ne mburu wa mureithi murata waku muno mundu ucio nake woka guko thegio muno Geshwa wa Boiwe kuria wa Johilironi Nyandarua County magaithie muno star 272 star 1 hash ni yo njira ya kuingira kuria kwa Mpesa maisha ukoro wi besha ine hihinya star 272 star 1 hash urumirira mutaratara uria wi hau wone we ugitura imajika cia besha iria cikoragwo kuo thini wa tafarira cito ciothe kuma kuria kwa Mpesa maisha ni hitokia ni BCLB license number 199 thaikomi yatigia dagika 15 no turaiteka Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Gina mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiretie guku bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM ni kumucio wa mohoro mathuthuria wega na na wĩigĩrĩrĩki na makinyaniru. Inoro FM. Maya ni mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Maya ni mohoro maria Jeff Muga wa Waithera araharĩria. President William Ruto ni auga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ kĩhoto kĩa Akenya. Kimwana kia ukuru wa miaka 16 kira kiroragire nyina mwena wa Moro na Ikuru goikio ngono ni maafitha a borithi na aikari a Gatondo ya Rugongo kaunti ya Kiambu kuhinyĩrĩria mũmbunge wao amathondekere barabara itura retagwo Gĩthobokoni. Macio ni mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kadi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kadi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o rũothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakanithe Madhuri Makibereku hagi gũcokia down memory lane. Kenya juima baritage nongorino bere okala kumunika unaidhari kyawashuka washukane ndani yako kyawashuka washukane ndani yako tige morekya washukani ge morekya bere watoma kila ikoga kwa misike ningena natomine mukebe
onyeke gohonoka muno ngoria yakwa yurite ndingemureka niteirwo nĩ mwene nyaga ndingemureka wacuka nĩ ndari yakwa waracotonda ngũraira gĩthongorino rĩrĩũka kumuthinda ngũraira reke tũinũke tũinũke kĩna njui nĩ tũinũke reke tũinũke waracoto nĩ tũinũke notige thigithigi ciaku ciabako notige kaya mbarati ũcũrũ ici nĩ honi cia taũni tire thigiri ĩraiko nĩ kĩu mũkebe nĩguo cio mũbia nĩwe rekia wacuka tũinũke rekia wacuka kĩna njui nĩ tũinũke Kenya juima baritage longorino rĩrĩũka kumuthinda ngũthaitha reke tũinũke kĩna njui nĩ tũinũke reke tũinũke wagacoto nĩ tũinũke ici nĩ honi cia taũni tire thikiri nacio kagĩcagi ikomaga kwa manyina matire thigira batioero kĩhacĩka kũhũrwo karate ũmunywo magego ũtarũrĩrwo cati kĩna njui nĩ tũinũke iti cia kũraya itinyagia mahĩndĩ wega Nguyu nĩ tate wagacotonda ngũthaitha gĩthongorino rĩrĩũkaga kumuthinda ngũthaitha rekia wacuka wacuka nĩ ndari yakwa rekia wacuka nĩ ndari yakwa oyo wacuka reke ngwĩre nĩ ceũra na ningĩ wacuka nĩ warĩa morire tene na ningĩ wacuka wendonekaga mũthenya ũyũ nĩ wacuka na ningĩ nĩ ũtukũ nĩ ũtukũ reke tuone megwate arũme nĩ kuonana nĩgetha ngajairarira Oyo nĩ Kajoni rũrũ rwĩtagwo Kĩnyanjui Barita nyĩmbo cindetio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Simon na he rũngĩ rũroka bado Mr. Simon ndũgathiĩ haraihu baritage thongorino rĩrĩũkaga kumuthinda ngũthaitha reke tũinũke kĩna njui nĩ tũinũke reke tũinũke wagacoto nĩ tũinũke wega Simon wa Equity Bank Kimathi branch gaithĩka mũno we nĩ webetie cia Kajoni na ũgeithie mũthuri gwĩtwo Moses Gathoshi mũgeithie mũno fundi mũnene wa thitima kũrĩa Gĩcũa-inĩ asalimike sana no mwĩre ature mbeca na mbeca maisha *272*1# rũmĩrĩra mũtaratara ũcio ũkorwo wĩ mbeca-inĩ mũthuri gwĩtwo Moses Gathoshi fundi mkubwa sana wa stima kutoka Mombasa leo ametembea Keren Nairobi wako na Simon wa Equity Bank Kimathi branch Eldoret MC Majipia rajira ni uhoro munene gogo ya rata tamaga kena thegi muno MC Majipia kuma kura mano Eldoret wasalimia sana aya siokaga igere shifo.com kuma itora ria magunu thegi muno nitoranitwo nima Part 2 George wa Mario Farmyard Enterprises asante sana geithia timu ya Farmyard Enterprises Limited achone ndo kwa muno gogo ya ine mwisho wa reri wakinyana mererike nindanyitiro genya yumakerorongana mayuka kona Kajoni mirea iguaga kiugaga narĩa mũrũme ciana ciake gũkono nimangitaranira nayo njĩre kura naitwĩgĩaga ime kũinyua nayo njĩre kura naitwĩgĩaga ime kũinyua kuma hau ngĩthiũrũrũkio
itura uria rigana githenge mumunya gongiuga no indi ndakinya tugithie kinya icura majengo na ndurukuma switi wote tugithie ngiona nyamu cia githaka twainuka kwa miri mucika joni ngigiamuka twainuka kwa miri mucika joni ngigiamuka ndonire keno nyingi ngigwane ya kuinuka yalie na Julia no masanga manyuaga nagwo wiroketa na kyahota goitana ndu kyambĩrĩria gũcererwo gũkaga wĩre mũrĩu kyarie ndũgarũrũke tũtikae gũita mũtu kyarie ndũgarũrũke tũtikae gũita mũtu nguoyo nĩ tate thutha wa mĩaka 10 mũgithi ũgĩũka na nyuki raia kĩrũrũngana moke matũnge mũgithi thirikari yana kĩro tũreririkanagwo arĩa angĩ maugage woka nĩ Kajoni watũma ngĩinũka ngenete hithi no ndĩcoka kũrĩra ngĩinũka ngenete hithi no ndĩcoka kũrĩra kamera kanja konuna ciana citire nguo na nyumba yake tinde ingekarania na mundu tari na kĩarĩro ngĩyũkĩrwo ndamenya mũcara nĩyo rĩaga funda cianga na nyuki nĩũkũmenya ciathire kũ funda cianga na nyuki nĩũkũmenya ciathire kũ utuko gatagatengero na ihenya ukire irigwa ngothie na kutario na teni muto eciria thiĩ gwakĩarie nĩaingatirwo nĩ Julia mainda marĩa mathai marĩirwo nĩ Joni Julia gĩthiĩ ndondo kĩarie na kĩagĩtigwo bara Julia gĩthiĩ ndondo kĩarie na kĩagĩtigwo bara thengio mũno kũrĩa Kayore Masiba no Ngogoyo geithĩka mũno irũngo wa forward kiumia tugaga nĩ kanitha na Ngogoyo na mũingĩ kũhũtana gũthĩnjaga ũtigaire mũini Njorua Babu ndakariganĩra nĩwe watũheaga toro na kĩndũ gĩa kũrĩa na no tũrathũkũma mbeca njũĩ ithiaga kĩarie nĩtũrĩkanĩre tũmenye ũrĩa tũkũinũka kĩarie nĩtũrĩkanĩre tũmenye ũrĩa tũkũinũka Imorega kera nito ndaregaga kieto ndaeto ngiuga muthuri na goro ndirarigwo ngwĩkatia na nginyĩte mũico tayo na rĩothe twĩhokete othe nĩ matũtiganĩire nĩndetĩkia gũkũnina nyuki mũico wa reri nĩndetĩkia gũkũnina nyuki mũico wa reri andũ arĩa othe mwĩkũrĩa na nyuki mũgĩthikĩrĩria Inooro FM geithĩkai mũno andũ ana nyuki kũrĩa kwa mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ mwageithĩka nĩ mũririkanaga hĩndĩ tuũkĩte Ngogoyo na itina nyuki ũhoro mũnene mheshimiwa kũrũria wa Gatũndũ no ndĩrerwo ngũgeithie mũno kũrũria nĩ mwaũra Manchester norore barabara icio cia Gĩthobokoni nĩo marauga ti nĩ mũheci enda kuona Mũrage wa Jimrad Securities geithĩka mũno Mũrage andaito motinde ithirire na nginyite mũico kimombo ndũndeithirire na nginyite mũico kimombo ndũndeithirire na nginyite mũico mũciri wa Sarafina nĩ nginyite mũico mũciri wa Sarafina nĩ nginyite mũico tayo nayo mapekiurare gĩkinya mũthia nayo mapekiurare gĩkinya mũthia tororete thaa 10 nĩtugĩtie ndagĩka 3 timekeeper witũ nĩ Mr. Kuria harĩa Travelazin Logonot mũnũwe wa njogu nĩnginyĩte mũico tayo mũnũwe wa njogu niĩ nĩnginyĩte mũico tayo mũnũwe wa njogu niĩ nĩnginyĩte mũico tayo ndamũria mũndeithĩrĩre nĩnginyĩte mũico tayo kwĩningĩ ndũndeithĩrĩre na nginyĩte mũico tayo nayo mapekiurare igĩkinya mũthia nayo mapekiurare igĩkinya mũthia
Mose Mtulivu arauga riu ni ya muoya. Thank you Mose Mtulivu. Niwirega hace he kuria kahotero. Mucio watu gino tana Inoro FM. Nenderona mundu gwitwo Petra Jeli aretwo women rep goko Gataga Global Fraternity. Koroma bedi ya kulesles yetoire ko Kim Robert wa hama wa Gataga Jeroge Kaimenyi mechanic theka Mose wa Ikobe Timothy Ngoge mambo namna gani wa ama Sako Limited wa Shuka Kimotu MG Computers Limited Dr. Lishifa Murege FIFA Martin JM Gataga Finest DJ Dop Rufus Bull wa TC Murito wa Wajirogo kuwa tena muno rogoro wake yu Samuri Godhowa I&N John Wamboi Shaga Driget Kirure wa Matuda Bogua Judhu Mechanic Mea Kamu hilo nendera muona Kamaru Vibrator asante sana Kemani Kema Juru Boro Blacki George Justo Benson Karaoke gaithe kawawero ofisa gaithe kajaga wakang'etha we mwega muherie muheshi motos asante sana Kamau Joroge aya reto Kamau Joroge gaithe kamuno Kamau wa Joroge nice Gataga wa Kamau andungu gaithe kaigataga kwina Kamau nyingi ate gitao Mugodon and Kosamu wa Gataga Mwalimu Biden Maina Mwagi DMK Shaina Importer na nigwenda kumenya importer gake mundu gwetwa Mwagi DMK Murore Wilberforce Mo Assets na Alex Kaman ni amwari adirona goko grupu-ine ya gogoyo ya Korea Gataga mucio watu gino tana Inoro FM ni thaa ikomisha hoine ne kuga gogoyo ina mathaa mangĩ meri amutoko metatia ginyadira shiri hada thina shara cia hoine *272*1# uhihinye urumirire mutaratara ukora wi besha-ine kuma kwa Mbesha maisha thaa ikomisha hoine jetagwo Kamau wa Kang'ethe. Good evening mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. President Ruto ugite githomo gitari marihi ni kihoto kia arutwo guku bururi-ini kimwana kia ukuru wa miaka 16 kira kiroragire nyina mwana wa Moro ni gikitio ngono ni maabitha borithi na ikaria Gatundu ya Rugongo kuhinyiriria mũmbunge wao amathondekere barabara cia Gĩthobokoni. Tutiroe maundu maya na tutingiraciriri tondu mwana ucio ndaragiria mundu na tutingira mwiciri tondu ni maraiguithanitie muno na nyina na ni gutiri kunyonete mugeni ngeretie kurora gutiri kiru nyonete kigeni tiruga rijiguite kumarira ndori atwikire city ni mweheria bia na bado nginyona iria turarutaga tonini twa kurihira ciana igeranio irakoragwo ina thina indo ni cia haicirio mathina mana twina mona tutirona ta twi bururi ona turarigwo kana ni ithamirio turi. Niko na uhakika ya kwamba tutapopiga kura ya 2027 hatutakuwa na hali ya ukabila vile tumeona zile election ambazo zimepita. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithĩ ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ rĩire ya Kenya atĩ thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi o ta ũrĩa gũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Ruto augĩte gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba kĩa arutwo othe noguo thirikari yake nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra nĩ gĩakinyanĩra. Na Ruto augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩthiru thirikari yake nĩ ĩhotete gwaka irathi nyingĩ nĩguo kũhũrana na thĩna wa mũhatĩkano wa arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Na mimi nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible, because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality and must be relevant. Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya
Kwa miaka miwili imepita tumejenga madarasa mpya 23,000. Anona kuhana uguo aciari mwana wake na Ngofu kaunti ya Nyandarua ni maheanite moni matiganite megi kunyihio kwa besha ira cigagirwo mathukuru ma muingi guko bururi-ini maugite kunyihio kwa besha icio kwa ya kuhinga mihango ya mathomo na njira nene tore morikito Simon Ngure aratariria. Kuringana na aciari thukuru-inĩ wa muthingi wa Mbogani mwena wa Githabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kunyihio kwa mbeca iria cigayagĩrwo mathukuru nĩ gũkũhutia mĩhang'o ya mathukuru na njĩra nene na ũguo gũcũngĩrĩra aciari gwĩtio mbeca nĩguo kũihũria ithenya rĩu. Ũguo mũhecimiwa nĩ tũrakwĩhoya na gĩtĩo kĩingĩ ũthiĩ ũtũrĩrie kĩũria kĩu tondũ no tũkorwo gĩthomo gitũ kĩgwĩte na njĩra nene kũngĩkinyĩrĩra mbeca icio nĩ cikweherio kuona atĩ nĩ citeithagĩrĩria ciana na njĩra nene na nĩguo ithiĩ na mbere na mathomo mao. Maugĩte na njĩra ĩyo aciari nĩ makũigĩrĩrwo mũrigo makĩria o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Rĩu nĩ mweheria mbia na bado nginya ona iria tũrarutaga tũnini twa kũrĩhĩra ciana igeranio irakoragwo ina thĩna indo nĩ ciahaicirio mathĩna marĩa twĩna mo na tũtirona ta twĩ bũrũri ona tũrarigwo kana nĩ ithamĩrio tũrĩ mathĩna marĩa tũrona ithuĩ tũrĩ aciari icio mbia gũtirĩ hĩndĩ tũgũcikenera na gũtirĩ hĩndĩ tũgacikenerera korwo nĩ mũtũbĩba na ithuĩ mũtũgũrĩre iria ritũ goro na mũtũgũrĩre iria tũrahanda mĩgũnda goro rĩ hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkĩre atĩ no mũtwehererie mbia icio no angĩkorwo hatirĩ ũndũ tũcio no thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tũtikehererio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie ũrĩa mathukuru marĩa mũkagĩra mbeca hatarĩ gũcererwo na oho makĩenda mbunge ya seneti kũhĩtũkia ndereti ya gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ makiuga nĩ gĩcangĩire na njĩra nene harĩ ũkũria wa matũra. Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtakĩrĩ na mbia cia CDF na nĩ kwarĩ na maũritũ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia ciana citũ. In fact ofisi ya CDF nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ĩkĩire mathukuru nĩ tũkoretwo twĩna maĩ ciana nĩ ihotaga kũnyua maĩ mega tene twathumbũkaga mũno tugakorwo twĩna twana tũtarĩ na ũhoti aciari matarĩ na ũhoti wa gũtũthomithia rĩu nĩ mahotete gũkorwo mathomete na magathiĩ university na in fact amwe nĩ magraduatĩte. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya wa Thuku augĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wa bata mũno harĩ gũkinyanĩria ikĩro njega cia mathomo hatarĩ kũingĩria ũteti ũtarĩ kĩene. Mũmenye atĩ hena wĩra o ũmwe witũ abatiĩ kũruta karehe ciaca gĩthomo-inĩ to make sure twa focus oniĩ nĩ njũĩ rũciũ mĩrio na yakorwo nĩ mĩrũrũ rũciũ matunda marĩa tũkarĩra magakorwo mecama tũkarĩaga ũkahimbita ũkaigua kweri wĩra ũrĩa warutire ndwarĩ wake. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Nyakiambi mwena wa Elbagon Moro kaunti ya Naikuru thutha wa kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 16 kũraga mami wao. Mũtumia ũcio Beth Wanjiko wa ũkũrũ wa mĩaka 48 oragirwo mũthenya wa iyo thutha wa kũgĩa na ngarari na kĩmwana kĩu gĩake kũrĩa ona kĩrageretie gũthika mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ĩmwe mũciĩ-inĩ kwao. Na twarĩ morĩkĩtwo Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria kĩmwana kĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Kuringana na andũ a family ya Beth Wanjiko wa ũkũrũ wa mĩaka 48 agire mũthenya wa Juma harĩa mageria ma kũmũkinyĩra na njĩra ya thimũ mararingaga ihiga kuona ahũrĩrwo thimũ ndaroyaga. Maũndũ maya tũtiramenyaga tondũ niĩ Friday ndauma gĩbarua ndokire hwaĩ-inĩ ngĩũka ngĩmwaga na ira rĩothe ndinamuona na mũrango wake bado ũrarĩ mũkanyĩre. Ũtukũ wa Juma nĩguo andũ a family matacukirie ikinya rĩa kũmwetha gwake mũciĩ-inĩ na thutha wao gũtonya nyũmba-inĩ yake marakora mwĩrĩ wake ũhumbĩrĩtwo na mũrengeti ũrĩ na nguraro cia gũtemangwo mũtwe. Tuoka hwaĩ-inĩ rĩrĩa aragire nginya hwaĩ-inĩ wa ira rĩ nĩguo tũrokire nyũmba ĩratuo aragĩkorwo hau thĩ. Rĩu arĩa marokire ira ũtukũ nĩo marokire maratindĩka mũrango maratungwo nĩwe hau mũrango-inĩ akometio hau. Mũriũ wake wa mĩaka 16 agĩkorwo ehithĩte rungu rwa ũrĩrĩ wake harĩa thutha wake kũhũngwo nĩ aikari oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi araumbũrire gũkorwo atabanĩtie ngero ĩyo harĩa ona arenjete irima rĩa gũthika nyina nyũmba-inĩ ĩmwe kwao mũciĩ. Tũtiroĩ maũndũ maya na tũtingĩreciriri tondũ mwana ũcio ndaragĩria mũndũ na tũtingĩramwĩciri tondũ nĩ maraiguithanĩtie mũno na nyina na rĩu tũtingĩreciririo kũrega cukuru no gũciare maũndũ ta maya ona nokĩo tũtaratindanagĩra tũkauga nĩ akacane na mwana wake. Orio nĩ thigari atĩ nĩkĩ worie mamu wanyu rĩ araugire atĩ ndĩamũragia baba akoragwo ku nĩgetha angaire mũgũnda. Nĩ gĩko gĩtigĩte andũ a itũra na kĩmako kĩnene makiuga thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ
mwana kiu ni kirakoretwo kiregete thukuru na nditumakite ni tondu tutiri tuona maundu ta maya ni kuigua tuiguaga na undu ucio no watumakia muno tondu mwana ona ungiramuonire ndungiramwiciria ati no eke mamu wao maundu ta macio handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma itura ria Nyakiambi Moro kaunti-ini ya Naikuru ndiye njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z nĩ marehete mũcamo mwerũ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, mũcamo ũrĩa ũtaregiritania na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ ona kana kĩndini. Na mwena wa Mombasa, mbeũ njĩthĩ maugĩte ũkabira nĩ ũkoretwo ũkinyĩte itemi inene harĩ mahĩtia ma andũ gũthuraga atongoria matakinyanĩirie ikĩro. Gũkĩrĩ ũguo nĩ meranĩire atĩ nĩ makarora ikĩro na ũigĩrĩrĩki wa atongoria hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 tore Mwaũrĩkitũ Francis Madi aratarĩria. Thutha wa mirurungano ya mbeũ njĩthĩ arĩa meitaga Gen Z kwambĩrĩria mwaka mũthiru gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mathing'agĩrĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru gũteanĩrio, mirurungano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa rĩu kũroneka tarĩ mũrurumo mwerũ. Kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ rĩ, mbeũ njĩthĩ rũciaro rwa Gen Z nĩ mekũnina ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩ rũciaro rũrũ nĩ rũkũnina itua rĩa andũ aingĩ gũikia kura na njĩra ya ũkabira. Catherine Kabuya na Edwin Samir nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ a rũciaro rwa Gen Z makiambĩrĩria kuga kũrĩa Gen Z yumĩte. The Gen Z uprising imeweza kufungua muonekano mpya na mbinu mpya nyingi sana za kuweza kuapproach vitu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata accountability, tunapata good leadership, tunapata viongozi waadilifu na kazi zinafanyika jinsi inavyotakikana kufanyika. Gen Z imejaribu kupush government to the wall. Hapo awali tulizoea the movement ambayo ilikuwa naanzishwa na wanasiasa na ilikuwa inafanya vijana wanatumika vibaya au kuweza kujua haki zao au kuweza kujua ni nini wanapigania. Oho maroiga Gen Z ni thomithĩtie andũ aingĩ igũrũ rĩgiĩ ihoto ciao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Lakini Gen Z imekuja na elimu ndani yake kwa sababu vijana wanaelezwa, wanafunzwa mambo ya corruption, mambo na good governance and accountability, how they should hold their leaders accountable. Marathiĩ na mbere kuga rũciaro rwa Gen Z nĩ rũgũtũma kũgĩe na mbeũ njĩthĩ kwa oingĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Gen Z are tribeless and are partless. For as long as you're a person of integrity, you're a person who is promising, ukipewa nafasi unaweza ukadeliver na ukaweza kukuwa accountable, you're the leader. Oho maroiga rũciaro rũrũ no rwage kũnina ũkabira no nĩ rũkũhũra njeki nene harĩ kũnyihanyihia ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Movement ikianza haiwezi maliza kila kitu, lakini niko na uhakika ya kwamba tunapokaribia 2027 na tutapopiga kura ya 2027 hatutakuwa na hali ya ukabila vile tumeona zile election ambazo zimepita. Vijana wataungana bila kuangalia wanatoka sehemu gani ya nchi na pia bali kuangalia dini, kwa sababu Gen Z wameonyesha ukakamavu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Mombasa, ndĩtagwo Francis Madi. Na nikugite na njikanirio kana njukaniriro gatagati ka aikari a wodi ya Githobokoni mwena wa Gatundu ya Rugongo na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kũrũria igũrũ rĩgiĩ waki wa barabara cia wodi ĩyo iria cikoretwo ithũkĩte kwa ihinda iraya. Na aikari acio nĩ morotete mũmbunge wao makiuga nĩwe ũragirĩrĩria mbeca cia gwaka barabara irekererio, makiuga mamũhete thikũ 90 atigĩrĩre mbeca icio nĩ ciarekererio. Na mũmbunge ũcio nareganĩte na ũhoro ũcio akĩũria aikari acio magĩe na wetereri na matige kũhenio nĩ ateti arĩa augĩte marĩa mathĩra ngumo ya kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Mwandĩki wa Mwangi nĩ wori na riboti ĩyo. Gũthũka kwa bara cia wadi ya Githobokoni Gatundu ya Rugongo rĩu nĩkuo gũtũmĩte kũgĩe na njokanĩrĩro ya mĩario. Aikari makiuga atĩ nĩmanogetio nĩ gũtũũrio na ciĩranĩro cia maheni na gũkungĩrio wara nĩ ateti. Kwenda kwihoya muheshimiwa wa Gatundu North, muheshimiwa Kũrũria ũciarĩtwo gũkũ, aciari aku me gũkũ na maũndũ manyu me gũkũ, aciari ayo ũrona haha na arĩmi andũ a nduthi na andũ arĩa angĩ makoretwo makĩherithĩka kurĩte gũtingĩthiĩka thukuru. Koguo niĩ no hoye muheshimiwa witũ Kũrũria angĩkorwo biũ no mbeca ici citũ nĩ gũkinya kinyĩte cirekererie na nĩgetha ciũke irute wĩra na nĩgetha ithuĩ tũhote kũgĩa na ũthii wa na mbere. Kuma rĩrĩa niĩ ndokire itũra rĩrĩ to njiarĩtwo Limuru niĩ ndona kũndũ gwĩthutha ta gũkũ
itora riakwa nginya thitima ritire riagi. Mũtongoria Paul Mugo maugĩte marĩ na ũira mũiganu atĩ mbeca cia bara ĩyo cikuo no ĩndĩ gũkaga wendi mwega wa gĩũteti rĩu makĩheana ihinda rĩa thikũ 90 waki wa bara cia Gĩthũbũkoni wambĩkwo. Harĩa mũico-inĩ bara ici ciũke ciĩke campaign tuga atĩrĩrĩ bara ici turenda ciakuo na tuheane thikũ 90 andũ aitũ nĩguo thikũ 100 Mheshimiwa mbeca icio kinyĩte kũrĩa bunge ũthiĩ ũcigĩre ũke bara ici ciakuo. Ĩndĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia nĩagithĩtie kĩene mĩario-inĩ akiuga imwe cia bara iria arũkĩrĩrwo nacio citirĩ thĩinĩ wa kandarathi no cigwakwo. Nĩ kũrĩ mbia cigĩtwo cia gũthondeka barabara ya kuma Marigĩ ndĩmere nĩ maheni andũ maheane ndeto iria maramenya tondũ barabara ya Mau Road ĩtarĩtwo kuma Gatei kuma Marigĩ gũthiĩ Gatei ndĩrĩ thĩinĩ wa tenda. Ũguo nĩ kuuga nĩ wethĩirwo mbia tofauti na nĩkĩo kĩragiria twambĩrĩrie kuo tondũ hutĩtie rami ona ĩmwe no mũico wa ũhoro barabara ciothe no cigĩakwo. Oho nĩakumithĩtie ateti arĩa makoretwo magĩtũmĩra gũthũka gwa bara kwĩmathĩra ngumo akiuga atĩ korwo inegene rĩu rĩrĩ wabici-inĩ cia thirikari no rĩkorwo rĩrĩ rĩa bata makĩria. Andũ arĩa ngwenda kũria mahorere ti andũ a Gathaitĩ tondũ Gathaitĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthura ndĩ mũmbunge na ndĩrathikĩrĩria ndĩrakwĩra na niĩ ndĩ njũĩ contract ndĩ mbunge nĩ njũĩ budget nĩ ndĩramenya ũrĩa barabara ĩkinyĩte na ndĩramenya nĩ kũ kũngĩambĩrĩrio. Ũhoro wa gwĩka siasa na barabara mũteti wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP kana gĩtĩ kĩa governor ũthiĩ gwĩka siasa na barabara cia Gĩthũbũkoni handũ honegene kwĩ mũingĩ thiĩ kwĩ thirikari wĩtie mbia ciũke tondũ nĩ mbia irendwo ti negene rĩrendwo. Ũhoro wa mĩgomo na maũndũ macio mothe matingĩteithia mũndũ tondũ mũndũ ũragomera obici kĩendeha okorwo ciande nĩ kũrũria ũragomera ti kũrũria ũragomera. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthũbũkoni Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ mwaka ũmwe ũrorete gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa taũni ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu yambatĩirio ikĩro na gũtuĩka city no aikaria kaunti ĩyo maugĩte gũtirĩ na mogarũrũku monete ma ũthii wa na mbere kumana na kwambatĩrio ikĩro kwa mũciĩ wa Eldoret na maranĩirie na mwandĩkĩtwo Salome Mũrugi. Rĩu tũrathiĩ kũnina mwaka ũmwe kuma Eldoret ĩno ĩkosike no gũtikĩrĩ ũgarũrũku mũnene tũrĩ tuona na niĩ gũtirĩ ũndũ nyonete mũgeni ngeretie kũrora gũtirĩ kĩndũ nyonete kĩgeni gũtirĩ rugarĩ njiguĩte kuma Eldoret yatuĩkire city. Nĩ amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu magĩtarĩria atĩ maũndũ maingĩ matirĩ marahingio marĩa nĩ hamwe na mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko ĩrĩa marauga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingana na ũguo gũtwarĩra kwaraha mũciĩ-inĩ wa Eldoret na icigĩrĩra ciake. Tondũ na gũkũ wahota kuona nginya taũni handũ maĩ marahĩte na nĩ taũni thĩinĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nginya taũni kwenyewe kũrathiĩ atĩ maĩ makarahana. Rĩu ũkĩthiĩ harĩa Naivas hau andũ nginya matũraga makuagwo nĩ andũ na gũkũrũgio nĩ tũtũrũri. Rĩu nginya hau maĩ mau makuna kũrĩa Mũnyaka mokaga makahũra hau na tondũ rĩu drainage nĩ hinganu rĩu maĩ mageraga igũrũ wa rami andũ nginya kũhĩtũka hau ningĩ no thĩna. Ningĩ nĩ mongereire kuga atĩ barabara nyingĩ itirĩ cirathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire na ningĩ gũtirĩ na matawa ma barabara ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũkoretwo ũgwati harĩ ũgitĩri wao. Gũtirĩ matawa mekĩrĩtwo matawa marĩa marĩ ho no marĩa matigĩtwo nĩ gavana ũrĩa warĩ wa mbere. Kĩrĩa marekire no gwĩkĩra traffic light no matawa mothe gũtirĩ tawa tuonete. Wakorwo nĩ gũkũ taũni nĩ mokire na makĩnja na magĩkĩra macuma atĩ nĩ megwĩkĩra matawa makĩrania kũ taũni guothe kosa harĩ highway matirĩ mekĩra nginya ũmũthĩ. Ona kũhana oro ũguo amwe ao nĩ marauga nĩ makenereire matawa ma traffic marĩa mekĩrĩtwo barabara-inĩ nene ya Uganda Road makiuga atĩ nĩ mateithĩrĩirie mũno kũnina mũhatĩkano barabara-inĩ ĩyo. Ndona matawa manene ma traffic turakena at least kwĩna kamaendeleo tũrona ta Gen Z at least tũrona na nĩguo kuerera mũciĩ ũyũ mũnene wa Eldoret ũkinyirie ikĩro iria ciagĩrĩire amwe a aikari nĩ maroria thirikari ya kaunti ĩno kũhingia tabarĩra iria yeranĩire nĩguo mathiĩ na mbere kugunĩka. Nĩ tũrenda atongoria arĩa megũkũ matongoretio nĩ His Excellency Jonathan B magerie kũrora nĩ atĩa mangĩthondeka city nĩgetha ĩtĩke city wega tondũ ũira wa ma ageni arĩa marĩ gũkũ mangĩũka ũmũthĩ no marigwo kana nĩ kũrĩa twarĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mũthia thukuru wa kothi cia ũrigitani wa mũtitũ mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kuoya arutwo kuma mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ wana warĩka gwakwo mweri-inĩ ũkĩte wa ĩnana. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kagucia augĩte thukuru ũcio wakĩtwo na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 akiuga wona warĩka nĩ kũgacĩrithia wonjoria gĩcigo-inĩ kĩu na njĩra nene. Thũri wa Mbogo atũtirihĩre na riboti ĩyo. Mĩhang'o ya waki wa thukuru wa ũrigitani wa mũtitũ mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri ũnyitithĩtio thing'a makĩria ma mbeũ njĩthĩ 100 makĩgunĩka na wĩra wa mwako.
aria mari kibarua guku makiuga ni ucenjetie miturire yao kuraya kuona ni marahota kuigirira thani metha-ini undu umwe na kurira ciana ciao mathukuru ihinda-ini riri ngarama ya muturire ithii na mbere na kwambatira twendete kurihira ona ciana cukuru tukahota nginya gwithie na mbere kimiturire riu tutiaga gia kuria andu aya tutithanitie nao wira wega tutiguaga thina wao ni tutugeretwe ni kuhitukira biashara tuyumba tugwaka nyumba guku cikomborithio arafu ningi ni tugucoka tugite thoko tuingi muno guku andu makorwo makiona gia kuria na gia kunywa nayo mbeu njithi ni kota kuona tumaira tuingi muno guku. Mwandikithia wa thukuru ici cia KMTC bururi-ini Ronald Wasike akiuga manatanya arutwo 150 aria mareka kothi itakiritie mwaka umwe nio makambiriria kuoyo guku akiuga nginyagia haria waki uyu ukinyite ni marona uhoro uyu ugikinyanira. There is an option to start so many courses, but there are courses that we shall start with, such as healthcare assistant. That is a very marketable course currently in Kenya, and it's a short course for 1 year, and we hope to get a lot of students from the local community to come and study from here. Mubunge wa Mukurweini John Kaguci akiuga tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50 kuma kũrĩ thirikari nene na maratanya arutwo makambĩrĩria kũingĩra kuma mweri wa kenda. Kĩrĩgĩrĩro gitu na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ tũkũhota kũrehe arutwo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ, na kũngĩtuĩka nĩ kwarehe thĩna biũ makorwo magĩũka mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Koguo nĩ tũrahũrana na mahinda mũno nĩkĩo mũrona tũkĩrutanĩria ũguo nĩgetha tuhakikisha atĩ KMTC nĩ yahingũra mĩrango yayo kũrĩ arutwo akuma kũndũ guothe Kenya. Hamwe na ũguo Kaguci akiuga thukuru ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩria uonjoria na gĩkĩro kĩnene gũkũ akiuga ica ikuhĩ barĩra ĩngĩ ya makĩria ma mirioni 500 nĩ kwambĩkwo mwena ũyũ. Please andũ a itũra rĩrĩ mũharĩrĩrie kwamũkĩra arutwo thĩinĩ wa matũra-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na economy ĩgĩkũrakũra na tũkĩgĩa na mbeca nyingĩ na empowerment. Neno nĩ real empowerment ya andũ aitũ nĩ tondũ wa arutwo arĩa megũkorwo magĩũka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ndetio nĩ mheshimiwa Daktari James Nyoro kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu. Andũ othe adeia, good evening andũ adeia. Kwĩ mũrata wakwa mũno kũgwĩtagwo Peter Mbũrũ wa Royal Media Services. Ndeia nuthu netho wake wĩthĩka mũno Peter Mbũrũ. Gogoyo back to back. Yokia kebida, yora mwana kago tirio dojekita. Okone patene botiora nagia, karora wakara inyole kamau. Wakamau mareina na jogoda, moiki waku, kamuinyanda zia mohora kisi. Yokia kebida, yora mwana kago tirio dojekita.
wina plana niwe wina ndahi ndugakirira mundu wetahikiire kana we thugumehire Ndakiona Festus Maina wa KRA akimwale wa Gathirũ athengire kũririkania rwĩmbo rũu ũrĩmi wa Meru na igũrũ thaka mũndũ ũgwĩtwo Wanja wa Seasons Class 1 Santon Kasarani geithĩka mũno ageithia mũrũngarũ broker ya ng'ondu kũrĩa Keno Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, amu Berry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku-download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ gitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mundu ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Ni wiharirie gutuika kiria wirireirie muturire-ini. Aberdare Technical College nithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina tauni, hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Bushi watu ginotana nethake thaa 10:30 nĩ thaa 10:30 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Ũramũkĩra memerekia witũ mwe kwa mwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Bushi watu ginotana nguguyo nĩ tate. Mwionere urimi waigua na marigo naigua iria ciatutirwo ngondu ngenina urimi wa Meru ndurengerekano mirakahua nginyagia macani rwĩmbo rũu rwĩthĩ mũno reke ngeria rũngĩ kana nĩ rũkũingĩrana wegega. Ona rĩu nĩ rwathiĩ thĩ mũno, tuona rũngĩ rwĩ haha nĩ rwagega.
urimi wa Meru. Mwanage mutare mwakinya Merugatagatĩ mwĩonere ũrĩmi waitwa na marigo naigua iria ciatukirwo ndũngĩnina ũrĩmi wa Meru ndũrĩ ngerekano mĩrakahũa nginyagia macani tũruti rũgano nĩ ũrĩa ndĩoneire na wenda ngũtware ũkuenda na kĩondo twenire Nairobi gĩthiĩ kũina Meru noya ndonire kuo nĩkwenda mũmenye mwanake wa Meru mwanake arĩ onaguo na mũirĩtu wa Meru mũirĩtu arĩ onaguo kabisa. Mũthuri wa Meru mũthuri arĩ onaguo nake mũtumia nĩatumĩte mũciĩ korwo ndĩ mwanake ndagũra na Meru korwo ndĩ mũirĩtu nĩndiarika Meru mweri wa Dithemba ndainagĩra Meru ngerete ya Embu ũkinya mũtwate airĩtu na nake na matingĩnoga ciana na atumia kamaru arĩ nakuo. Linus Kiogora, gile kama na rafiki yangu sana kutoka Meru. Ona mitu wa Royal Media gile kama na mheshimiwa Mgongo na Jamhuri Kumwongera Mwanaonte. Urimi wa Meru andu achuka muga kaire urimi wa Meru andu igonji muga kaire urimi wa Meru andu achuka muga kaire andu arare muga kaire andu angobo muga kaire tubate mugeni muga muno goria muriega muga muno maua muriega muga muno Meru muri nyuothe muga muno. Ndare tejoro gwa githejine ga muthakira rwimbo ruru gogo yoine ine tone kama rurutagwo urimi wa Meru andu aitongo muria mukinyeta Meru muhande njaina mwere na mukomi na muhande thu ugimbi na muria maingatire nyoni ngai akirakara nikio murakoma kinya mukeri na warora mwanake itimundari we warora muthuri ndagitahikania nake mutumia mwigwateire tene na warora jana nyondo ni michuga maingatire nyoni ngai akirakara ate warora ciana nyondo niki temu meshuha urimi wa Meru andu achuka muga kaire urimi wa Meru andu igonji muga kaire urimi wa Meru andu achuka muga kaire kabisa. Wana ndega vekwe tuoke nyota mboga ikia mkono nomwere noto etereire igwa kuma kuria Nkogo urimi wa Meru mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe.
njira riri ogoka ngukiire nguthinjire bakarugu ngoinire karwimbo gatutu njoke kwarire ndari kwarire gitanda kia mwendwa kwarira ndari kwarira ikihanda munyuge na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianirio mai kinduku ngoinire karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge ate muthaithi ungenda muthuire nage mwarimu kiranga kuma Kirenyaga muratareke ngwire muthaithi ungita muthuire njokerera njokwo ni thayu ngoinire karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa warira ndari warira ikihanda munyuge muri ondo iguanagirwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyunyito ngoinire karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge Rebecca Monopolini na Alice Royal Media Services lekengwire munyendi muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjwo itari mai ngoinire karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge Ege mwarimu munene Nat kule Nakuru Zak mwarimu munene wa Nat Nakuru na wabegio ni Saluma wa Fresh Meat alio hali ya Freria Wiboro wega munoro wa Joseph Kamaru Ruta gwikihanda munyuge muchi watu ginotana Inoro FM eherera kigio na minogo ya gutindo kuete mirigo meige na merito okiuma gweka shopping yaku ya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana udownload the app ya Viusasa ushagure Citizen Duka utakurehio ona dururu shagure ndio urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere ginyo hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu agikorwo uwi matura-ini ma Nairobi goko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua muno na metoke hihinya *272 *1# ukorwo wi becha-ini cia mbesha maisha diareroe na niare mugonda naikarire mwamba wa ikumbi naikarire mukwana banga na ganie mami kukerana naikarire mukwana banga na ganie mami kukerana Kandire mbona wakujenga Nikiongo kuriana gitio na makamani wega tuikaranie Nikiongo kuriana gitio na makamani wega tuikaranie Mbororo rwetione Jora Muboro kuri account yake ya Buwa Keneta muno iratakirako maina purana andu akwa marajira ni ura manyotia amwe maroka makaga kia gukunda Widatunenie wa Emilio Kindidia kwa nyungu etereire Nikongo kuriana gitio na
kana ni wego tuike wakwa ikiongukurira na gitio na ma kana ni wego tuike wakwa Shainga unindo gatire Megwato nina toa muchala na mani toto dhambagia ndirani Megwato nina toa muchala na mani toto dhambagia ndirani Niwega Ngoge wa mutonga kana kuringa kwa manama kana mutui ule wa moyo kana kuringa kwa manama kana mutui ule wa moyo ni wa moyo ya Kaikare mugamba waikumbi Tekereire mukwana bangana mangana ni mami kukeanda Tekereire mukwana bangana mangana ni mami kukeanda Makindereku agiwishokia down memory lane Gogoyo back to back kabisa Njoraga bororine Jaisaria geteno kia poro Kana nyone mwedo wakugenagia Kana nyone watonga wapia Ebe mwede dakenete muno Lekwana nyarari emwe Nasuta wabasa yoratanayo Niye wa madina kirego ati atwire oruraga bururi mugima agetha mundu umwe tu ungemwenda Kamau akarugo niwe wetia ruru mairete manengero ngaro ya Juni ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa mũico rĩgũkorwo rĩrĩa Divas Gogoyo Divas back to back Titane gekena muno Hata moya mbaraji Naduza wabaterera via Dekora tigiti neorire Mwore wa maitone aikire Gekena korona ririkana Torachone otonga wa mayo Nyewa madena dire daraseyo matita goko kumagwo thengi muno Janet Kamau Njoraga ngejaria mundu Omwe mwehokeku Ndewako vya mukaga ikanya Na ndewa gutonga noge Guko thina ya mwana
wathani gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku amune wa mathĩna nĩ ndegagwo nĩ wa mathĩna tũrĩ namo kabisa. Ushano wagana back to back roro rwetago wa mathina muciĩ wotwi notana Inoro FM rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩra njĩhokeku ya ũkui na ĩrĩ na matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega wa Wigo nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Thaa 11 yatigia ndagĩka 12 no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Nguruyo nĩ tate. Kabisa. Todare mainda magane besa Merecia mana botio toro Wito nawe Inoke kuna umawa Doine no toranja Todare mainda makura matina Garmepo Yondo ingawa mundo Kuragera kundi Irengo inara Kagawa doi Buroni wada Wana wene tosira Ne mundo ajere hoi Wana bata Gara Nye nawe niwe mwisho Kabisa. Etago Julius Irogo rĩmboraga mũno nĩwe mũico gwĩtĩtio rwĩmbo rũrũ o tene o ndaingĩra wa ũguo
bathie turekereire ithaa rĩrĩ twingĩre ithaa rĩa mũico rĩa ngogoyo na ndĩrerwo Sade nĩ kanitha na ngogoyo ĩratatĩra kĩrĩa-inĩ na toka Kamacharia kũrĩa nyina wa Mwangi ekuagwo gĩtambaya kĩa Women's Guild. Congratulations nyina wa Mwangi nĩ wohwo gĩtambaya kĩa Women's Guild mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrongwĩra ũguo nĩ Jimo. Ndĩrerwo andũ makunda ti kũhũmbũta, gũkunda ti kũhũmbũta. Star 272 star 1 hash ukorwo wĩ mbeca-inĩ cia Mpesa maisha. Hihinya star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wothe nawe ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ cia Mpesa maisha. Watura mbeca rĩ ũgĩke shopping yaku ũtũmane wĩkĩrwo shopping kũrĩa gwa citizenduka.com. Wakithe Muthuri Mwakibereku agĩgũcokia down memory lane. Ngogoyo nĩ tate kabisa. Urugari muingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Wendo nĩ ũrugarĩ muingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩiũ kĩrĩaga ngũkũ, nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya Kireru, tauti ya Njohero, wahuti ya Njegeke Mũnyedi nĩ ũkũimagini. Atia kũimagini ahutia Njoire Ngogoyo nĩ tate we nĩwe nyonaga thakame gateng'era, ngari yo nĩwe ndota njohi ndakũimagini. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era, ngari yo nĩwe ndota njohi ndakũimagini. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩiũ kĩrĩaga ngũkũ, nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya Kireru, tauti ya Njohero, we wahutia Njegeke Mũnyedi nĩ ũkũimagini. Tumaga njĩnjite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndarĩ. We nĩwe ũtũmaga njĩnjite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndarĩ. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩiũ kĩrĩaga ngũkũ, nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya Kireru, tauti ya Njohero, we wahutia Njegeke Mũnyedi nĩ ũkũimagini. Wekere oheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe,
kirio eaga gutiro giogihe na ndingenda kuimagine no agenoki kabisa kiriaga pia kiriaga guku nyotere ande nayo ya wendo noyo kinyotora tauti ya kireru tauti ya njoero wauti ya jageke monye dini okuimagine yoko imagine mayake oibirie uhore kisi ukaguhe wendo wakwa wonewe niwe mwisho ukauibirie uhore kisi ukaguhe wendo wakwa wonewe niwe mwisho tauti ya kireru tauti ya njoero wauti ya jageke monye dini okuimagine ate nyawiriaga pia kiriaga guku nyotere ande nayo ya wendo noyo ginyotora no tuthiete wega ucio ni murithi John Walker rwitagwo nyawiriaga mbia ona ruo no gwitio njetirio na mwitia wa ruo ndiramuona kuria thire Roita Irene thegio muno gogo kirenya gorogoma energy na mineral water we ni hau governor thegio muno no tuthiete oro wega turorete thaa 11 cia hwaini tugwe mohoro na njira nguhi thutha ucio twingira ithaa-ini ria mwisho ria Gogoyo na nĩ ithaa ria Gogoyo Divas kana Warembo na Governor nĩ thaa 11 cia hwaini. Good evening. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Ni shesheni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro. Rĩu nĩ mwaka mũrorete gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa taũni ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu yambatĩirio ikĩro na gũtuĩka city. No ikari kaunti-inĩ maugĩte gũtirĩ mogarũrũku monete ma ũthii wa na mbere kumana na kwambatĩrio kwa ikĩro cia mũciĩ wa Eldoret. Maranĩirie na mwandĩki Sarume Mũrugi. Rĩu tũrathiĩ kũnina mwaka ũmwe kuma Eldoret ĩno ĩkosike no gũtikĩrĩ ũgarũrũku mũnene tũrĩ tuona na niĩ gũtirĩ ũndũ nyonete mũgeni ngeretie kũrora gũtirĩ kĩndũ nyonete kĩgeni gũtirĩ rugarĩ njiguĩte kuma rĩrĩa Eldoret yatuĩkire city. Nĩ amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu magĩtarĩria atĩ maũndũ maingĩ matirĩ marahingio marĩa nĩ hamwe na mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko ĩrĩa marauga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingana na ũguo gũtwarĩra kwaraha mũciĩ-inĩ wa Eldoret na icigĩrĩra ciake. Tondũ ũra gũkũ wahota kuona nginya taũni handũ maĩ marahĩte na nĩ taũni thĩiniĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nginya taũni kwenyewe kũrathiĩ atĩ maĩ makarahana. Rĩu ũngĩthita harĩa Naivas hau andũ nginya matũraga makuagwo nĩ andũ na gũkũrũgio nĩ tũtũrũri. Rĩu nginya hau maĩ mau makuna kũrĩa mũnyaka mũkaga makahũra hau na tondũ rĩu drainage nĩ hinganu rĩu maĩ mageraga igũrũ wa rami andũ nginya kũhĩtũka hau ningĩ no thĩna. Ningĩ nĩ mongereire kuga atĩ barabara nyingĩ itirĩ cirathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire na ningĩ gũtirĩ na matawa ma barabara ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũkoretwo ũgwati harĩ ũgitĩri wao. Gũtirĩ matawa mekĩrĩtwo matawa marĩa marĩ ho no marĩa matigĩtwo nĩ gavana ũrĩa warĩ wa mbere. Kĩrĩa marekire no gwĩkĩra traffic light no matawa mothe gũtirĩ tawa tuonete. Wakorwo nĩ gũkũ taũni nĩ mokire na makĩnja na magĩkĩra macuma atĩ nĩ megwĩkĩra matawa makĩrania kũ taũni guothe kosa harĩ highway matirĩ mekĩra nginya ũmũthĩ. Ona kũhana oro ũguo amwe ao nĩ marauga nĩ makenereire matawa ma traffic marĩa mekĩrĩtwo barabara-inĩ nene ya Uganda Road makiuga atĩ nĩ mateithĩrĩirie mũno kũnina mũhatĩkano barabara-inĩ ĩyo. Ndona matawa manene ma traffic tũrakena at least kwĩna kamaendeleo tũrona
ta Gen Z at least torona na niguo kuerera muciĩ ũyũ mũnene wa Eldoret ũkinyirie ikiro iria ciagĩrĩire. Amwe a aikari nĩ maroria thirikari ya kaunti ĩno kũhingia tabarĩra iria yeranĩire nĩguo mathiĩ na mbere kugunĩka. Nĩ tũrenda atongoria arĩa megũkũ matongoretio nĩ His Excellency Jonathan B magerie kũrora nĩ atĩa mangĩthondeka city nĩgetha ĩtĩke city wega, tondũ ũira wa ma ageni arĩa marĩ gũkũ mangĩũka ũmũthĩ no marigwo kana nĩ kũrĩa twarĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Nyakiambi mwena wa Elbagon Moro kaunti ya Naikuru thutha wa kĩmwanake ũkũrũ wa mĩaka 16 kũraga mami wao mũgĩciari. Mũtumia ũcio Bethi Wanjiku wa ũkũrũ wa mĩaka 48 oragirwo mũthenya wa iro thutha wa kũgĩa na ngarari na kĩmwana kĩu gĩake kĩrĩa ona kĩrageretie gũthika mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ĩmwe mũciĩ-inĩ kwao. Na torĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria kĩmwana kĩu nĩ gĩikirio ngoro nĩ maabitha a borithi. Kuringana na andu a family ya Beth Wanjiku wa ũkũrũ wa mĩaka 48 agire muthenya wa Jumaa harĩa mageria ma kũmũkinyĩra na njĩra ya thimũ mararingaga ihiga kuona ahũrĩrwo thimũ ndaroyaga. Maũndũ maya tũtiramenyaga tondũ niĩ Friday ndauma gĩbarua ndokire hwaĩ-inĩ ngĩũka ngĩmwaga na ira rĩothe ndinamuona na mũrango wake bado ũrarĩ mũkanyĩre. Ũtukũ wa Jumaa nĩguo andu a family matacukirie ikinya rĩa kũmwetha gwake mũciĩ-inĩ na thutha wao gũtonya nyũmba-inĩ yake marakora mwĩrĩ wake ũhumbĩrĩtwo na mũrengeti ũrĩ na nguraro cia gũtemangwo mũtwe. Tuoka hwaĩ-inĩ rĩrĩa aragire nginya hwaĩ-inĩ wa irari nĩguo tũrokire nyũmba ĩratuo aragĩkorwo hau thĩ. Rĩu arĩa marokire ira ũtukũ nĩo marokire maratindĩka mũrango maratungwo nĩwe hau mũrango-inĩ akometio hau. Mũriũ wake wa mĩaka 16 agĩkorwo ehithĩte rungu rwa ũrĩrĩ wake harĩa thutha wake kũhũngwo nĩ aikari oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi araumbũrire gũkorwo atabanĩtie ngero ĩyo harĩa onarenjete irima rĩa gũthika nyina nyũmba-inĩ ĩmwe kwao mũciĩ. Tũtiroĩ maũndũ maya na tũtingĩreciriri tondũ mwana ũcio ndaragĩria mũndũ na tũtingĩramwĩciri tondũ nĩmaraiguithanĩtie mũno na nyina na rĩu tũtingĩreciririo kũrega cukuru no gũciare maũndũ ta maya ona nokĩo tũtaratindanagĩra tukauga nĩ akacane na mwana wake. Orio nĩ thigari atĩ nĩkĩ worie mami wanyu rĩ araugire atĩ ndĩamũragia baba akoragwo gũkũ nĩgetha angaire mũgũnda. Nĩ gĩko gĩtigĩte andũ a itũra na kĩmako kĩnene makiuga thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ kĩmwana kĩu nĩ kĩrakoretwo kĩregete thukuru. Na nĩtũmakĩte nĩ tondũ tũtirĩ tuona maũndũ ta maya nĩ kũigua tũiguaga na ũndũ ũcio nĩ watũmakia mũno tondũ mwana ona ũngĩramuonire ndũngĩramwĩciria atĩ no eke mamu wao maũndũ ta macio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra rĩa Nyakiambi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ kũgĩte na njikanĩria mĩario gatagatĩ ka aikari a wodi ya Gĩthobokoni mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kũrũria igũrũ rĩgiĩ waki wa barabara cia wodi ĩyo iria cikoretwo ithũkĩte kwa ihinda iraya. Na aikari acio nĩ morotete mũmbunge wao makiuga nĩwe ũragirĩrĩria mbeca cia gwaka barabara irekererio makiuga rĩu mamũhete thikũ 90 akorwo atigĩrĩire mbeca icio nĩ ciarekererio. No mũmbunge ũcio nĩareganĩte na ũhoro ũcio akĩũria aikari magĩe na wetereri na matige kũhenio nĩ ateti arĩa augĩte marĩa mathĩra ngumo ya kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Mwandĩkĩtwo Werwa Mwangi nĩwe na riboti ĩyo. Gũthũka kwa bara cia wadi ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo rĩu nĩkuo gũtũmĩte kũgĩe na njokanĩrĩro ya mĩario. Aikari makiuga atĩ nĩmanogetio nĩ gũtũũrio na ciĩranĩro cia maheni na gũkungĩrio wara nĩ ateti. Kwenda kwĩhoya mũheshimiwa wa Gatũndũ North, mũheshimiwa Kũrũria ũciarĩtwo gũkũ, aciari aku me gũkũ na maũndũ manyu me gũkũ, aciari aya ũrona haha na arĩmi andũ a nduthi na andũ arĩa angĩ makoretwo makĩherithĩka kurĩte gũtingĩthiĩka thukuru. Koguo niĩ no hoye mũheshimiwa witũ Kũrũria angĩkorwo biũ no mbeca ici citũ nĩ gũkinya ũkinyĩte cirekererie na nĩgetha ciũke irute wĩra na nĩgetha ithuĩ tũhote kũgĩa na ũthii wa na mbere. Kuma rĩrĩa niĩ ndokire itũra rĩrĩ to njiarĩtwo Limuru niĩ ndona kũndũ gwĩthutha ta gũkũ itũra rĩakwa nginya thitima rĩtirĩ rĩagĩ. Mũtongoria Paul Mugo maugĩte marĩ na ũira mũiganu atĩ mbeca cia bara ĩyo cikuo no ĩndĩ gũkaga wendi mwega wa gĩũteti rĩu makĩheana ihinda rĩa thikũ 90 waki wa bara cia Gĩthobokoni wambĩkwo. Harĩa mũico-inĩ bara ici ciũke ciĩke campaign tuga atĩrĩrĩ bara ici tũrenda ciakwo na tũheane thikũ 90 andũ aitũ nĩguo thikũ 100 mũheshimiwa mbeca icio ũkinyĩte kũrĩa bunge ũthiĩ ũcigĩre ũke bara ici ciakwo. Ĩrĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge
Kururia ni agithitie kiene miario no akiuga imwe cia bara iria arokerirwo nacio citire thiini wa kandarathi no cigwakwo ti kuri mbia cigitwo cia guthondeka barabara ya kuma Marigi ni mere ni maheni andu maheane ndeto iria maramenya tondu barabara ya Mau Road itaritwo kuma Gatei kuma Marigi guthi Gatei ndi thiini wa tenda uguo ni kuura no wethirwo mbia tofauti na nikio kiragiria twambiririe kuo tondu hutitie rabi ona imwe no mwico wa horo barabara ciothe no cigiakwo oho ni akumithitie ateti aria makoretwo magitumira guthuka gwa bara kwimathira ngumo akiuga ati korwo inegene riu riri wa wabici-ini cia thirikari no rikorwo riri ria bata makiria andu aria ngwenda kuria mahorere andu a Gathaiti tondu Gathaiti gutire hindi mungithura ndi mumbunge andu athikiriria ndirakwira na ni ndi njue contract ndi mbunge ndi njue budget ndi amenya uria barabara ikinyite ndi amenya ni kukungiambiririo uhoro wa gwika siasa na barabara muteti wothe wenda gite kia MP kana gite kia governor uthi wika siasa na barabara cia Githukoni handu hondegenere kwi muingi thie kwi thirikari witie mbia ciuke tondu ni mbia irendwo tindegenere rendwo uhoro wa migomo na maundu macio mothe matingiteithia mundu tondu mundu uragomera office kiendeha okole cia ndi kururia uragomera ti kururia uragomera Griffith Rashesheni ya kuina Inoro FM kuma Githukoni Gatundu ya Rugungu ni njitagwo Weru wa Mwangi Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Ruru ni Rwakogoro Divas. Otomanaga, tukanegwa twarereye. Uria mwendwa, tukoikania nawe. Tukawaku, ukajera njogero cio. Tibeto, jirani arenda sisi. Tibeto, jirani arenda sisi. Wajerete, wanyuma siende kangema. Jokete, akemana dikuane. Terariwa, wanyuma siende gedumo. Akagwatea, paramare mojaruo. Akagwatea, paramare mojaruo. Aitogwae, na imeta kangema. Agediesu, urugana magedumo. Sekondare, aitogwana ndare tiye. Ojoyana, na udori yake moikia. Ojoyana, na udori yake moikia. Oi. Kamogiaje, tatara wanetene. Sekangema, segwatogwa maendia. Kanyumotie, egatuma mambe. Igagete, ondwarengi nyagedumo. Igagete, ondwarengi nyagedumo. Oi. Guyo Tate. Wana wakwa, manera eyetu. Yogenie, nandire endenge ndonge. Owa mwendwa, kaya ngara yaku. Watamenye, nandilonge na wetu. Watamenye, nandilonge na wetu. Oi. Tatomete, kijana mesiria maike. Ndo waku, kwa mkoju mborera. Kimaepya, ogware mojaruo. Watanelie, na mwendwa
Gogoyo Divas. Wakinithe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Kabisa. Onegwa Mwalimu Zabron Mushiri ndakuona enderoka hariwe oriu Mheshimiwa Wanyeke Wanango kumokora Nakuru County. Good evening. Ona taga wa gas na taga wa gas ino eliche iyo ne jamba hinya mashari wa power ne dakuona ogetiaro wa Dolly Parton no rogo kona ruo kabisa. Ati salimia wazee governor, salimia wazee wako hapa kwangu, tumetoka Harambee hapa Karia ACK Church, Savia Gisho, Savia James Getare, Savia Benjamin, Joe wa Madola, Savia Isaac, Mwalimu Shege, Mr. Mboro na Wabogowaro Gainyo, dhane mwagidhi na Mwalimu Zablon Mushiri kutoka kaunti ya Kirinyaga. Shege Jesse wa Silver Mist Garage bypass 0 ai
Rajira Roy Business Community well represented. Asante sana Shege Jesi. Sami Gakuha kuma Kiambu Aruga kabisa. Kevin Guadaro Gogoyo Daihad, asante sana. Kihinya star 272 star 1 hash. Okarawe Modogo Tura Besha. Aona Chief Inspector Stephen Gataiga ide kamuno. Star 272 star 1 hash ukoro oge toga na rembesha maisha. Na nejetekeria ne herova kwa tokera Bisal License number 199. Ndugathe karege nundu wa kurigwo ukuhokera indo ciaku ciana ciaku kana maundu maku wihoke we go ne njira njega thurime na njira njihoke kuya ukui na ri na matereba mari na wigerereki. Undu mwega na wa mwanya ni ati customers ni maraheo cashback wana mathi thafari ciao na we go. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utumere to WeGo kuri 20425 ona yokoro ugekuo na ushaba. WeGo, let's go. Thai komina mwera hitokera kai komina nyanya no turaiteka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside, there was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are.
Aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rũrũ nĩ rwa Gogoyo Divas. Gogoyo Divas. Kabisa. Shesheni hakuhĩ nawe. Gakurwe nginya mukurwe othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Ruru ni rwa Gogoyo Divas. Gogoyo ni tate. Kiajokeria gatho timekeeper witu Mr. Kuria hari turaberazin kora mwana wa Logonot na Maina Plana niwe ukiuma na dahi muthenya wa umuthi ithari riria kurekereria Gogoyo ni ithari ya Gogoyo Divas. Thengio muno mundu gwitwo Jega Steven umite mwana wa kuria githega githogori kia Bukogeithia mama. Asante sana. Thinacara itigetie ndagika 28 no tureka atia mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. We nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama world date Java. Kutuma do nikakula block. We siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con.
Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo, report hiyo number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Bushi watu binotana kabisa ndio wa public demand kwanene nguyamo kwane ngoroke na kenginya kindaruma morome monage kiria tanjuke morome monage kiria tanjuke oikambera endoke ngongore yewa tata endoke ngutume ucio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene kabisa mũriĩkĩthĩnjũa mũkore mwana nĩ arũmwe kabaru ũrĩa tĩ mwana rũmwe kathagiro ũrĩa tĩ mwana rũmwe kathagiro waikambera ĩndũke ngwongore ĩwa tata ĩndũke ngũtũme ũcio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene ona gavana arume kahutiro igana na nyaganya temwe vya nĩ ng'ombe cia nĩarakũraga ngũba ũikambera ĩndũke ngwongore ĩwa tata ĩndũke ngũtũme ũcio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Isaya tindara kerera auwi uwi areke andovyo kethito ndare mukoria wake bakothie na nyaga inoria ringi bakothie na njeru inoria ringi bakothie na njeru waikamera endoke ngwongore kabisa ewa tata endoke ngutume ucio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene nyaga cia mũkwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ athece ona kũmbaka ona kũmbarĩ mabetia make ngacagũrana kĩrĩonetero waikambera ĩndũke ngwongore ĩwa tata ĩndũke ngũtũme ũcio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene kĩarĩro kĩa ndono kĩarĩro kĩa ndono nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega nokĩo mũkũrĩa ona gwake nokĩo mũkũrĩa ona gwatuka nokĩo mũkũrĩa ona mwarega nokĩo mũkũrĩa kĩarĩro kĩa ndono kĩarĩro kĩa ndono nĩkĩo mũkũrĩa kabisa Nguvoyo back to back wagĩire gĩkeno rĩrĩa ndaciarirwo na ngiugĩrwo kemi mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ akĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda gĩkiĩ ũcoro ngĩrugĩrwo ta irio ciao gĩkũyũ mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ akĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda roho cia wenire ngoro kwini ciarwaro thũa na riũa mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ akĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda inya cia kairĩtu maitũ nĩ njugĩrwo nĩ ndio cio ndĩgũka mwagũra
wanyeno kwini turenda Rũrũ ndetio nĩ mũndũ gwĩtwo atĩa gwĩtwo Wairimũ wa Kago nĩwe wetie Ndorogonye Gari tare namba nayane ya moisi yakwa nĩ gũkora mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Gari yakwa tero kujare sina kiboko yenu mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Ikwenda dirina wala mwade kwa mathengande ya mere mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Darirwo nĩ coco mũnore mũkũrũ na ithe na ũndũ ũmwe mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Kwagĩrire Ndorogonye Witane mũgairi kwa mbarĩa gĩthambo kangĩma nĩthoni mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Wamwangi wanyaga nding'ori rũtuku nĩ njarĩrwo metha mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Inyaga nĩ hinya nĩ kũrerwo wega na irio cia gĩkũyũ mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Sena ikwazoro wa gũkio mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Yarirwo kĩboi mũciĩ wa ciũbani nĩ kĩonde kĩũbani mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Gĩkĩrĩirwo kamyo ndingĩthiĩ mũgũnda na ndingĩthiĩ rũĩ mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Ithĩirwo iturengenia na kĩamũranga ndingĩrigacania mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Natimare riva natima komandi ndingĩikarore mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Nande mwĩtere ngarũmĩrwo kĩara mĩrũ ndingĩhika mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Itwanĩrĩ na garũgiri rũtigwataga nĩ anake aya mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Ĩmwarĩ wa mũmbi marĩ na gĩkũyũ marĩ na gĩkũyũ mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Ndenderetwo na mĩtugo ya gĩkũyũ nĩ baba na maitũ mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Thank mũno Wadaru MGW kuma Gogoyo Rware asante sana Onawe Mr. Jagon origi thank you Igakoria ndendera tata mathenge karĩndĩ agake mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Nderetwo nĩ iria marigũ na njarĩ no cũrũ wa mũrĩa mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Ndathiĩ gũcoco ndĩitare njogo na marigũ meru mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Ndathambia mwĩrĩ ngakwo maguta mega makareki mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Thaitane andũ mathambagĩrio njai Twĩ ciana twathambagĩrio nja na kĩraĩ gĩa cuma Ndĩrakinya wenge ngarũga kanjaũ ngatũa takĩũri mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Itonde gĩtonio na nderetwo wega na irio cia gĩkũyũ mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake cokia Ndorogonye no kwini turenda Iria na gĩtete no ena marenge ngarĩa ngũnja gũtũ mwagũra ciake wendaga aceni kaũtĩ yake
kwini twenda mwanare mureri ndare ya gamainde mwana warwendo mwagura asiake twendaga aseni gaute yake sokie ndaro banyena kwini twenda ameagura idari agogo divas roborota godorobanye roa modoneire Queen Jane mushi watu ginota na Inoro FM vinashara tigeti ya dagika 16 no toraiteka Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thina mbere kwamukira mohoro maitu oro idari hada niguo tukumenyithia maria meyumiretie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kumushi wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM mushi watu ginotana tugikogwira miaka 22. Here we go. Nusho wihokagira aria wendete nugihokera ciana ciaku cia cukuru nusho gihoka akinya indo ciaku cia bata nugihoka akuthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo Wigo riu tukureheire Wigo njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni kabisa. Orirudo viroga kuigwatendewe Simoni wanyandeke igatumarua kinjira watinga pakweterere nigucoka na wandehera magambo watangirigwa nĩ tha cia ciari hamwe na arata one atĩ icio nĩ thoni nyingĩ tũkĩte gũgũtũka nĩguo kũigĩrĩre thũmbĩ oimo nyitetwo ciande Ruru ni wa Gogoyo Divas. Kwerikane kikamwega tukĩrĩige ndutura nani atendũre kũganaga githe kwĩnigoka teno niĩ nyinĩre ihũgo ta mũkore kĩronda wekuithirie mbica rĩa twahũrĩtwo twĩ nawe nĩguo atĩ ũtige wahĩkĩca tikarĩa na mwĩhoka ndũrĩ ũkĩwĩrĩgĩrĩire ĩgithio rĩrĩa woĩ Gutire njĩra nene ngĩrĩte rĩa wanjohire na kwĩima ikeno cia thĩno atĩ nĩguo gĩcoka ndũkanakore na wathe ndũkanone kĩgwatio ũgĩthondeka mũciĩ ndũkiuga nĩ ũrĩ korongi arũme matiganagĩra rĩrĩa mũkwaria nake wĩ wake atĩ matũnahia ahuta tokaga kĩene Ngwĩra mũbeni ũngĩ amũrutaga mbakĩiniũrũ andereire kahinda gakwa no ningĩ ũriganĩirwo ndarĩ thaurĩ kunagwo nĩ makoro manjĩra-inĩ korwo wekĩte wega kanjĩra ndĩcaragĩrie niĩ ndĩ kũgũrũ gwa ndubea tũngĩokĩte twĩnake ona niĩ nyitĩte ciande wĩigua ũguo na niĩ ngĩigua Wairwo mwicarĩria atĩ ndarĩ ngaro gatu anake mahana mahuti nĩũgoka kanitha-inĩ ya gatũgũ Jumapili ĩtĩkia towe wiki ndũkoiga nĩ gĩkeno ndarĩ nakĩo ũkĩnjĩra mũrata wakwa
twiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ruru ni rwa Gogoyo Divas. Gogoyo Divas. Yeye si kidogo kairetu ni akuona kage Shania River Sisters wagio party 2 tugetiri hagogoyo ya umuthi mwisho wa mweri wa mugwaji athina chere tigetie ndagika 6 tafarira ya kirerebe ya Brelia umuthi kwana atia Jeff Throru governor kopoa sana ngidisha kunyige kuma gitaro kia Mount Kenya region radio kiege yothe na no ngeithi nyingi ne ndacia mukira muno marauga ngego ne njega
na Inoro rucine eni ni horo mwega ucio. Yes. Karibu sana ni tondu wa kirebe kinoro muthi tukuru na Jane Kagiri na Jane Kihara wa Laikipia na wa Naivasha. Yes. Wasalimia sana. Turore maundu macio meko maingi niguo president akiuga gutire hindi tungini na githomo gia tuhu no John Mbadi araturite gutire besha Auditor General nake atwirite ati mathukuru mena mathire maingi muno riu turoria tugwitikia Minister wa Finance tugwitikia President tondu niwe wina hinya iguru ria minister wake. Yes, karibu sana. ugo niguo kuhana na ground ndero gugeithie sana ndamukira ngeithicio turokanire rucio rucine kuria Inoro TV wena andu aikoro mwana uyu mukihagaria rucio rucine na ni kura tugakorwo na mushimi wa Gakuya mubunge wa Embakasi North. Asante sana. Karibu sana mwathikiriria hakuye gwita mwiroreri gugutigana rwimbo rwa Mama Julia Lucy rwitagwo thiaga na kihoto na uguo niguo governor wa Ngogoyo ona akiathiaga. Bye bye.